Haleluya. Kanisa, tusimame tukaweze kuabudu Bwana. Asante Yesu. Naomba tukashukuru Mungu, naomba tukashukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa yote amekutendea. Shukuru Mungu tu kwa yote amekutendea. Ambia Bwana ni asante kwa yote ametenda. Ambia Bwana ni asante hata kukuamsha asubuhi ya leo, hata kukupa uhai, hata kukupigania kufika pahali ulipo. Hakika ni Bwana. Thank you, Lord. Asante Yesu, tunashukuru. Asante, tunashukuru. Niwagirire, niwagirire Mwathani, niwagirire, niwagirire Mwathani, niwagirire. Gũtirĩ ũngĩtawe, gũtirĩ, gũtirĩ, gũtirĩ ũngĩtawe, gũtirĩ, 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 gũtirĩ ũngĩtawe. Gũtirĩ, gũtirĩ, gũtirĩ ũngĩtawe. Gũtirĩ, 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 gũtirĩ ũngĩtawe. Gũtirĩ, gũtirĩ, gũtirĩ ũngĩtawe. Twakwambararia, twakũnenehia, twaiga gũtirĩ ũngĩtawe, gũtirĩ, gũtirĩ, gũtirĩ ũngĩtawe, gũtirĩ, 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 gũtirĩ ũngĩtawe. Wewe mũnene, Gũtirĩ, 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 gũtirĩ Jesu. Gũtirĩ ũngĩ tawe. Bwana, gũtirĩ ũngĩ tawe Jesu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Wewe Jehova unastahili sifa zingine, hakuna kama wewe. Tumsifu kabisa, tumsifu kabisa, tuseme hakuna aliye kama wewe, tuseme hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Bwana. Tuseme hakuna aliye. Roho yako imtukuze kabisa, roho yako imtukuze kabisa, roho yako imtukuze kabisa, roho yako imtukuze kabisa, kwa kuwa hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Bwana. Tunakutukuza, tunajitakasa kwako, tunajitwika kwako Jehova, kwa kuwa kwako kuna uwezo Bwana, kwa kuwa kwako kuna uwezo, kwako Jehova kuna nguvu, kwako Baba kuna nguvu. Tunasema hakuna aliye kama wewe. Wewe, nguvu zote za giza zimeshindwa, kwa kuwa hakuna aliye kama wewe. Umetupigania ukatushindania, ulitufia msalabani. Jehova, hakuna aliye kama wewe. There is no one like you Jehova, hakuna aliye kama wewe. Nani mwingine wa kushindana nawe? Nani wa kuketi katika kiti chako cha enzi? Haleluya. Gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ, gũtirĩ, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ, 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 gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ, gũtirĩ, gũtirĩ ũngĩ tawe. Ĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ, tuuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We ũtwarahũrire o mathaa ma rũcinĩ, Jehova Ngai, waringaringa o ũmwe witũ nĩgetha tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai. Thengio Jehova Ngai, nĩ ũndũ kũrĩ angĩ Ngai Baba mararanire na ithuĩ na matinahota gũũkĩra, Jehova Ngai. Kĩgongona kĩa ũthingu, ithuĩ nĩ ũtwamũrire tũke kĩgongona-inĩ gĩaku, Jehova Ngai, na nĩgetha tũke tũgũkumie na tũkũgoce, Jehova, twakwambararia na twagũtĩa, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ũrogocwo Jehova Ngai, ũroambarario nĩ ndũrĩrĩ ciothe, Ngai Baba, tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega, Ngai Baba, ũgatũgitĩra, ũgatũmenyerera, na nĩkĩo tũkĩte gũkũgoca na gũgũcokeria ngatho thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, Jehova. Twakwambararia na twagũtĩa nĩ ũndũ wa mawĩko maku marĩa, Ngai Baba, ũtwĩkĩte. Irathimo nyingĩ ũtũrathimĩte nacio, Ngai Baba, tũgoka gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa irathimo icio, Ngai. Tũgatara kĩmwe na kĩngĩ, Ngai Baba, tũkona mawega maku, Jehova mũtũra muoyo. Nĩkĩo nĩ twambararia rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwega, tũkiuga nĩ wagĩrĩire. Ngai, rathima ngoro citũ, Jehova mũtũra muoyo. Thiĩ na mbere na gũtũrathima rĩu twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, Ngai, na nĩgetha tũtuĩke a kũrathimwo nĩ kiugo gĩaku, Ngai. Na rĩu Jehova Ngai, tũkamenya wega atĩ kĩrathimo gĩaku gĩtingĩtũkinyĩra tũtatuĩkĩte a kũhera mehia maitũ, Ngai, tondũ tũrĩ ehia o gũciarwo, Ngai Baba. No nĩ ũndũ wa wega waku na wa mũrugo Jesu Kristo, akĩtuĩka kĩgongona gĩa gũtũtheria na gũtwohera mehia maitũ, na nĩkĩo rĩu twĩ haha, Mwathani Ngai, tũrĩ rungu wa mũtharaba wake, tũkiuga thakame yothe theru yaitĩkire mũtharaba-inĩ ĩtuĩke ya gũtheria mehia maitũ. Ngai, tũrekere nginya mahĩtia maitũ, mũtũra muoyo, Jehova Ngai, na nĩgetha kĩgongona gĩkĩ gĩtuĩke gĩa kũrathima o ũmwe witũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Kĩgongona gĩkĩ nĩgetha gĩtuĩke gĩa kũrathima nginya ciana citũ, ona mĩtũrĩre itũ na mawĩra maitũ, Ngai. Nĩkĩo nĩ tũrahera mehia maitũ, mũtũra muoyo. Nĩ tũrakũhoya tuĩke wa gũtũrekera nginya mahĩtia maitũ, Jehova Mwathani witũ, tondũ wĩ Ngai mwega na mwĩhokeku. Ũtũmenyagĩrĩra, Ngai Baba, tũgĩthiĩ na tũgĩcoka, tũkoka na wega waku, Baba. Na nĩ twakũhoire atĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ kiuma kĩu gĩthirĩte ũtuĩke wa gũtũtongoria, na nĩ ũtũtongoretie no wacoka gũtũrehe gĩikaro gĩkĩ. Amũkĩra ngumo na ũgoci, Ngai. Na rĩu watũtheria na watũhera mahĩtia maitũ, tũgakũhoya irathimo ciaku, Ngai Baba, ituĩke cia gũtũkinyĩrĩra. Ngai, o ũmwe witũ, Ngai Baba, nĩ arenda kũrathimwo nĩwe, Ngai, na nĩkĩo okĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, Ngai Baba, nĩgetha ahoe kĩrathimo harĩ we, Ngai, agĩgũcokagĩria ngatho, agĩkũngũyagĩria, tondũ ũrĩ Ngai mwega na nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega na manene, Jehova mũtũra muoyo. Nĩkĩo nĩ twambararia rĩtwa rĩaku, Ngai, tũkiuga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, Jehova. Tũkaririkana kũrĩ angĩ Ngai Baba makwendaga gũka gĩikaro gĩkĩ Ngai. Amwe nĩ arwaru me mathibitarĩ-inĩ, angĩ nĩ arwaru maikaire mĩciĩ-inĩ, angĩ nĩ mahĩngĩtwo nĩ maũndũ ma mũtũrĩre Jehova Ngai, na makahota kũremwo nĩ gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Twakũhoya Jehova Ngai ũtuĩke wa kũmakinyĩria wega waku o kũrĩa marĩ Jehova mũtũra muoyo. Nĩ ũndũ nĩ tũĩ nĩ ũmendete na nĩ ũngĩenda Ngai Baba moke gũkũgoca hamwe na ithuĩ Ngai. No nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mamahĩngĩte Ngai Baba, tuĩka wa kũmarigicũra Jehova mũtũra muoyo. Kwĩna angĩ makomete mathibitarĩ-inĩ Jehova mũtũra muoyo mena ruo rũingĩ Ngai, tuĩka wa kũmakinyĩria wega waku. Kũrĩ angĩ nao Ngai Baba mena me mbara-inĩ cia mĩthemba na mĩthemba Ngai Baba, ona makaga karigwo nĩ wega waku Ngai, makinyĩrie wega waku Jehova Ngai. Baba nĩ tũrakũnengera kanitha witũ Ngai, kuma o kũrĩa General Assembly nginya o haha tũrĩ Ngai Baba district-inĩ citũ, tuĩka a gũtũrathima na gũtũtongoria Ngai. Reke kiugo gĩaku gĩtuĩke gĩa kũhunjio na kwario Ngai Baba, na kĩario ũrĩa kĩagĩrĩire, nĩgetha ngoro citũ ituĩke cia kũrathimwo, na nĩgetha ndũrĩrĩ nyingĩ ituĩke cia gũkũmenya, ona andũ aingĩ matuĩke a kũrathimwo nĩ kiugo gĩaku na gũkũmenya makĩria Ngai. Tondũ twakũmenya makĩria noguo mawaganu magũthira Jehova mũtũra muoyo. Nĩ tũrambararia rĩtwa rĩaku na tũgakũgoca rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa kanitha ũcio witũ ũyũ witũ, ona wa kanitha wothe Ngai Baba kũrĩa ũragocwo Ngai. Twambararia rĩtwa rĩaku Ngai Baba nĩ ũndũ wa mawĩra wĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ Ngai. Baba ũgatũhe thayũ ona ũgatũhe gũkinyanĩria wega waku Ngai. Ũkarathima ciana citũ Ngai Baba, ũkarathima athuri aitũ, ũkarathima mĩciĩ itũ Ngai. Na nĩkĩo tũrahota gũka gũkũgoca Jehova Ngai. Nĩ twakwambũria na twagũtĩĩa Jehova mũtũra muoyo. Twakũnengera andũ ethĩ a bũrũri ũyũ witũ. Jehova Ngai nĩ tũiguĩte mogwati marĩa marakinyĩra andũ ethĩ Ngai. Amwe tũkaigua maũndũ mena magigi, angĩ tũkaigua nao makĩruta ũira wao Ngai Baba maũndũ marĩa mahĩtũkĩire Jehova mũtũra muoyo. Twakũhoya Jehova mũtũra muoyo, roho ũcio ũkĩte wa kũnyarira ciana na kũnyarira andũ ethĩ Ngai Baba ũrotoma na ũrothira Ngai. Na nĩgetha andũ ethĩ Ngai Baba matuĩke a gũkũra na gũkanyitĩrĩra maũndũ marĩa marĩ mbere yao Ngai, ona makahota kũnyitĩrĩra mĩciĩ yao Jehova Ngai, tondũ mangĩremwo nĩ kũnyitĩrĩra mĩciĩ yao Ngai Baba, na nĩyo mwĩhoko witũ Ngai Baba, nĩ hakagĩa na thĩna Jehova mũtũra muoyo. Nĩkĩo nĩ tũrakwambararia tũgakũgoca Ngai, tũkĩhoera bũrũri ũyũ witũ Ngai Baba, ũtuĩke wa kũũnyitĩrĩra Jehova Ngai, na wa ũnyitĩrĩra Ngai Baba, irathimo ciaku ituĩke cia gũtũkinyĩrĩra Ngai. Nĩ tũrakwambararia tũgagũcokeria ngatho Jehova mũtũra muoyo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire Jehova mũtũra muoyo. Ona rĩu no tũrakwambararia nĩ ũndũ nĩ tũrahota kuma mĩciĩ itũ kwĩna thayũ, ona tũgoka nyũmba-inĩ yaku na tũgakũgoca kwĩna thayũ. Twaririkana kwĩna mabũrũri mangĩ Ngai Baba mena mbara nene, andũ na matarahota gũikara nginya mĩciĩ yao matarĩ na kĩrĩgĩrĩro, no ithuĩ nĩ tũhete thayũ ũcio tũkagĩa na kĩrĩgĩrĩro na tũkona nĩ tũrona rũciũ rwitũ Ngai Baba. Kwĩna angĩ Ngai Baba nao mena mathĩna ma mũtũrĩre Jehova mũtũra muoyo, nĩ mabatarĩtio nĩ wega waku Ngai, nĩ mabatarĩtio nĩ we Jehova Ngai, tuĩka wa kũmakinyĩria wega waku, na nĩgetha Ngai Baba ma wega waku watuĩka wa kũmakinyĩra, nĩ makũgĩa na hinya wa gũkũgoca, nĩ makũgĩa na hinya wa gũgũkumia, ona nĩ makũgĩa na hinya wa kuga ti itherũ nĩ makuonete Jehova Ngai mũtũra muoyo. Twambararia rĩtwa rĩaku na twagoca rĩtwa rĩaku, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jehova Ngai. Tũkamenya bũrũri ũyũ witũ ũtarĩ harĩ we Ngai Baba tũtingĩhota ithuĩ, nĩkĩo nĩ tũrakũhoya ũtuĩke wa kũũnyitĩrĩra. Nyitĩrĩra atongoria aitũ, tũhe thayũ, mahe thayũ, na nĩgetha makĩaria na magĩka Ngai Baba maragie thayũ, no matige kwaria maũndũ mangĩtũma ngoro cia andũ arĩa tũtongoragio ituĩke cia kũrwo nĩ hinya Ngai. Na tũngĩrwo nĩ hinya Ngai Baba nĩ tũkũremwo nĩ gũthiĩ na mbere, no nĩ tũkũmenya atĩ mangĩtongorio nĩ we Ngai, marie ciugo ciĩna thayũ, ona ithuĩ nĩ tũkũgĩa na thayũ Jehova mũtũra muoyo. Nĩkĩo nĩ tũrambararia bũrũri witũ harĩ we Ngai, tũkambararia kanitha witũ harĩ we Ngai, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na waũnyitĩrĩra na watũnyitĩrĩra Jehova Ngai, ona wanyitĩrĩra kanitha witũ Ngai Baba, nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere na nĩ tũkuona rũciũ rwitũ, ona tuone wega waku Ngai. Maũndũ marĩa ũtũhete, irathimo iria ũtũrathimĩte nacio nĩ njega Ngai Baba, na nĩwonete nĩ kwagĩrĩire. Nĩkĩo nĩ twakwambaria na twagũtĩĩa tũkiuga ona rĩu Jehova Ngai twĩ guoko-inĩ maku. No ta ũrĩa Daudi augire atĩ akwenda kũgwa moko-inĩ maku Ngai, ona ithuĩ reke tũikare moko-inĩ maku Jehova Ngai, nĩ ũndũ moko-inĩ maku mena hinya wa kũnyitĩrĩra ciana citũ, wa kũnyitĩrĩra bũrũri witũ. Na nĩgetha Ngai Baba tuikare bũrũri wĩna thayũ, ona bũrũri ũreciria andũ arĩa marĩ kuo Ngai. Namo maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga Ngai Baba, reke twĩkage o maũndũ marĩa mangĩkũgocithia, narĩo rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kwambarario. Na rĩu Ngai Baba tũretiganĩria harĩ we, tũmenyete wega atĩ arĩa othe makwĩhokete Ngai Baba nĩ makoragwo na kĩrĩgĩrĩro, na nĩ matuĩkanagia mĩtitũ mĩingĩ na magatuĩkania mĩkuri mĩingĩ, na magatuĩka kuona wega waku na ũkũgocithia Ngai. Nĩkĩo nĩ twakwambĩrĩria twagũtĩĩa wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mũrũ Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Ngai Ithe witũ ũrĩ igũrũ, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Twĩhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ ta ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Thank you. Maya nĩ mahinda mangĩ ma kũgocithia Mwathani na nyĩmbo, na tũkwambĩrĩrio nĩ arũme othe, all men. Arũme othe ũkai haha mbere tũgocithie Mwathani na rwĩmbo. Arũme othe kijeni hapa mbele, tukai haha mbere tũgocithie Mwathani na rwĩmbo. Arũme othe kinya acio maraingĩra, ndũgaikarĩre gĩtĩ we ũraingĩra ũka ũkĩte. Nĩ tũkũheo rwĩmbo, tũkũheo rwĩmbo harĩa. Akinita. Arũme othe, arũme othe. Nitaitika, akinita, nitaitika, akinita, nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana. Fanya, fanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Fanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Ni sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Sikukuu, sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, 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 sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Nimekwisha kupatana mimi wake, yeye wangu, na sasa nitamwandama nikiri neno la Mungu. Sikukuu, sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, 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 sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Moyo tulia kwa Bwana, kiini cha raha yako. Kuna njia mbili tena, Yesu ndiye njia yako. Sikukuu, sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Dhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hata ile siku ile ya kuonana kwa salama. Sikukuu, Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Thank you, thank you very much. Tutike appreciate athuri acio rĩngĩ, please. Let's appreciate them better. Thank you. Thank you very much. Baraka District, kama wewe ni mwana Baraka, angĩkorwo wa district ya Irathimo, district ya Baraka, district ya Irathimo, ukaha mbere tugoce District ya Mwathani. Baraka, district ya District ya Baraka, Baraka. tafadhali. Baraka District, kuja hapa mbele. Ndĩratũire karia-inĩ hoyaga mũndũ ũngĩnyita gwakwa nyambararie. Mũraika Kiujuga maya ndikie kuo nĩguo thĩna ũyũ wakwa ũthire, korwo nĩwe Baba njĩra njũke, akorwo nĩwe Baba nyita guoko, njambararia igũrũ rĩa mũiyũro ũyũ, ona niĩ ngere igũrũ rĩa maĩ, korwo nĩwe Baba njĩra njũke, akorwo nĩwe Baba nyita guoko, ũnyambararia igũrũ rĩa mũiyũro ũyũ, ona niĩ ngere igũrũ rĩa maĩ, ũteithio wakwa umaga kũrĩ we, owe mũmenyereri mũgitĩri, Ndũigani kwĩhoka mũndũ wa thĩ, tondũ mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Akorwo nĩwe Baba njĩra njũke, akorwo nĩwe Baba nyita guoko, Ũnyambararia igũrũ rĩa mũiyũro, ona niĩ ngere igũrũ rĩa maĩ, korwo nĩwe Baba njĩra njũke, akorwo nĩwe Baba nyita guoko, Ũnyambararia igũrũ rĩa mũiyũro, ona niĩ ngere igũrũ rĩa maĩ, ndakũhoya Baba ũngitĩre ikanamerio nĩ mũiyũro ũyũ, nĩguo arĩa mothe mwĩhoka tondũ wakwa nĩndakũhoya matikahotwo, korwo nĩwe nĩwe Baba njĩra njũke, akorwo nĩwe Baba nyita guoko, Nyambararia igũrũ rĩa mũiyũro ũyũ, ona niĩ ngere igũrũ rĩa maĩ, korwo nĩwe Baba njĩra njũke, akorwo nĩwe Baba nyita guoko, Nyambararia igũrũ rĩa mũiyũro ũyũ, ona niĩ ngere igũrũ rĩa maĩ, Mwathani ũtuĩkĩte hinya wakwa, nogatuĩka ũitĩri wakwa, cianjũkĩrĩra mĩguũko inanga, Tondu anyenderi uru no aingĩ. Akorwo nĩwe baba njĩra njũke, akorwo nĩwe baba nyita guoko. Nyambararie Igũrũ rĩa mũiyũro ũyũ, ona niĩ ngere igũrũ rĩa maĩ. Akorwo nĩwe baba njĩra njũke, akorwo nĩwe baba nyita guoko. Ũnyambararie Igũrũ rĩa mũiyũro ũyũ, ona niĩ ngere igũrũ rĩa maĩ. We appreciate Baraka wega andũ aitũ. Appreciate Baraka District. Praise and worship. Praise and worship. Karibu. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake tena. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kweli imetukuka jina lake Yesu. Hatufai kuwa hai wala hatutumai, ila yeye kweli ndiye atupumzisha. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kweli imetukuka jina lake Yesu. Dhambi pia na hatia ametuchukulia, twenendeni na amani hata kwake mbinguni. Imbeni, imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kweli imetukuka jina lake Yesu. Uliona tamu jina la Yesu Kristo Bwana, yuna sifa mwenye kufa asishindwe na kufa. Imbeni, imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kweli imetukuka jina lake Yesu. Kila Na washike kusifu jina lake. Imbeni, malaika, sifa za Yesu Bwana. Kweli metukuka jina lake Yesu. Na vijana wote pia wampendao sana waje kwake, wawe wake kwa utumishi wake. Imbeni, Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana. Kweli metukuka jina lake Yesu. Imbeni, Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana. Kweli metukuka jina lake Yesu. Thank you. Thank you muno. To appreciate. To appreciate rĩngĩ. Thank you very much. Rĩu tũkũ church choir mũcoke mũtũtongorie na kĩgoco. Karibuni. Thikĩrĩria mũrũ mwarĩ ngũyoro ĩna thũmbĩ ĩarĩrĩirio matu-inĩ na ĩheanwo kũringana na ũtungata ũrĩa wothe ũtungata wĩ gũkũ thĩ, nayo ngoro yakwa nĩyũrĩire marakara marĩa Ngai agaitĩrĩria gũkũ ĩno. Nĩngakena ndaheo muoyo nĩ Baba, ona thũmbĩ yakwa nĩngamĩkenera, nayo ngoro yakwa nĩyũrĩire marakara marĩa Ngai agaitĩrĩria gũkũ thĩ ĩno. Nĩngakena ndaheo muoyo nĩ Baba, ona thũmbĩ yakwa nĩngamĩkenera. Shandiraka Mesheki Abednego agemirie thũmbĩ ciao me gũkũ thĩ, no Danieli nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia gwake agĩkenia Ngai wake arĩ gũkũ thĩ. Ngoro yakwa, Ngoro yakwa nĩyũrĩire marakara marĩa Ngai agaitĩrĩria gũkũ thĩ ĩno. Nĩngakena ndaheo muoyo nĩ Baba, ona thũmbĩ yakwa nĩngamĩkenera, Ngoro yakwa, ngoro yakwa nĩyũrĩire marakara marĩa Ngai agaitĩrĩria gũkũ thĩ ĩno. Nĩngakena ndaheo muoyo nĩ Baba, ona thũmbĩ yakwa nĩngamĩkenera. Good morning church. Tunaimba Je, wajua Yesu anipenda. Being proud of how Jesus loves you as a person. So how Jesus loves me. Alafu tuna preach sasa hiyo message to the world. Tanisamee sijui Kikuyu sana. Je, wajua Yesu anipenda? Yesu, Yesu anipenda. Je, wajua ni mwana wake Mungu? Haleluya, Yesu anipenda. Je, wajua Yesu anipenda? Yesu, Yesu anipenda. Je, wajua ni mwana wake Mungu? Haleluya, Yesu anipenda. Namwona Yesu, namwona Yesu, namwona Yesu. Oh, Yesu pale msalabani akiniita nisipotee. Yesu kweli anipenda. Haleluya, Yesu amenikomboa. Yesu Kristo alipenda ulimwengu, alitaka tusiangamie, alitaka sote tuokolewe, wenye dhambi sote tusamehewe. Yesu Kristo alipenda ulimwengu, alitaka tusiangamie, alitaka sote tuokolewe, wenye dhambi sote tusamehewe. Je, wajua Yesu anipenda? Yesu, Yesu anipenda. Je, wajua ni mwana wake Mungu? Haleluya, Yesu anipenda. Je, wajua Yesu anipenda? Yesu, Yesu anipenda. Je, wajua ni mwana wake Mungu? Haleluya, Yesu anipenda. Namwona Yesu, namwona Yesu, namwona Yesu. Oh, Yesu pale msalabani akiniita nisipotee. Yesu kweli anipenda. Haleluya, Yesu amenikomboa. Yesu Kristo alipenda ulimwengu, alitaka tusiangamie, alitaka sote tuokolewe, wenye dhambi sote tusamehewe. Amen. Yesu Kristo alipenda ulimwengu, alitaka tusiangamie, alitaka sote tuokolewe, wenye dhambi sote tusamehewe. Amen. Yesu Kristo alipenda ulimwengu, alitaka tusiangamie, alitaka sote tuokolewe, wenye dhambi sote tusamehewe. Amen. Amen. Rũgama mwathani. Rũgama itũgoce mwathani. Ciarĩte witũ atwĩrire tũgakua mũndũ ahota gũkua tarimbo agakua, ahota gũkua ndũĩ benchmark. Atĩ ihiga agakua kĩ niĩ kuaga kabũi gaka gagũthi ciarĩte no tũragwathĩkĩra. Amen. Nĩ ũndũ wa mwathani. Haya, mũhunjia witũ nake atwĩrire tũkoinaga rwĩmbo rwerũ, nĩ akũmũhunjĩria kũinaga twekĩra rwĩmbo rwerũ nĩ mwathani. O mũthenya wokĩra rwĩmbo rwerũ, ũgĩkinyũkia rwĩmbo rwerũ. Ĩĩ, reke njigue kana nĩ mũĩ rũrũ. Wendo wendo wa Jesu ti wa magoto. Wendo wendo wa Jesu ti wa magoto. Ndũkũgũrĩrwo yanyu ya mbakĩ, yanyu ya kĩ rĩu mũine mũcanjamũkĩte nĩgetha roho oke na mũkene nĩ andũ kũhunjĩrio gwĩkĩrwo rwĩmbo rwerũ tũigue atĩ twaigua kiugo kĩu. Amen. Twendere wendo wendo wa Jesu ti wa magoto. Wendo wendo wa Jesu ti wa magoto. Wendo wendo wa Wendo wendo wa Jesu ti wa magoto magoto ndũkũgũrĩrwo. Rungu rwa ihiga ĩtangĩenyenyeka. Rungu rwa ihiga ĩtangĩenyenyeka. Ihiga rĩa mwanya ĩtangĩenyenyeka. Ihiga rĩa mwanya ĩtangĩenyenyeka. Rungu rwa ihiga ĩtangĩenyenyeka. Rungu rwa ihiga ĩtangĩenyenyeka. Ihiga rĩa mwanya ĩtangĩenyenyeka. Rungu rwa ihiga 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 ĩtangĩenyenyeka. Aca tũtigatigwo. Aca tũtigatigwo. Ndũkĩambata ngathĩ ya mwathani mũthenya ũmwe niĩ ndigatigwo. Nĩ mwanyita tumia nĩ mũgatigwo. Aca tũtigatigwo. Rona ta mũgatigwo. Aca matigatigwo. Karumbeta kau niĩ ndigatigwo. Ndũkĩambata ngathĩ ya mwathani mũthenya tũthiĩ rũkĩ tũthiĩ rĩngĩ wĩrire wĩrire mũthuri ũrĩ thĩno Agakwĩrira na wĩrire wĩrire mũthuri ũrĩ thĩno Agakwĩrira ndũkarĩra igũrũ wĩrire wĩrire mũtumia wĩ thĩno wĩrire wĩrire mũtumia wĩ thĩno ndũkarĩra igũrũ Ũkenda kũiyũrĩte matu-inĩ, ũkenda kũiyũrĩte matu-inĩ, ũkenda kũiyũrĩte matu-inĩ, ũkenda kũiyũrĩte matu-inĩ. Ũkenda kũiyũrĩte matu-inĩ, na ũiru ũiyũrĩte kwa ngoma, mũnyita rũthĩa. Na ũiru ũiyũrĩte kwa ngoma. Kĩiyũrĩte kwa ngoma. Rĩrĩa kanitha ũkainũka. Ũgatigwo nao, ũgatigwo nao, ũgatigwo nao rĩrĩa kanitha ũkainũka. Ũgatigwo nao, ũgatigwo nao, ũgatigwo nao rĩrĩa kanitha ũkainũka. Ĩiguĩte mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo, ikarage nawe mathĩna-inĩ mothe, nĩgetha ũndeithie kũhotana. Mwathani, Nĩnjũĩ ndũkandiga, na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ, ũrire o harĩa thũ itangĩnyona, ũngĩona ũũru na ũhithe. Gũkinya mũcaca wa igũrũ, Shaitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ. Baba nĩaraĩthĩnia na moko merĩ, ahurũkie wendo-inĩ wake. Mwathani, nĩnjũĩ ndũkandiga, na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ, ũrire o harĩa thũ Itangĩnyona, ũngĩona ũũru na ũhithe. Nĩ hinya Mwathani wa gwĩtirĩrĩria itisha Shaitani, itisha mwĩrĩ na wendo wa rata, na mĩago ya mĩtwe ndarĩ bata. Mwathani, nĩnjũĩ ndũkandiga, na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ, ũhithe o harĩa thũ itangĩnyona, ũngĩona ũũru na ũhithe. Thank you very much. Tutikihurire Ngai ruhi. Ucio tuti Ona madam ucio tutikimuhurire ruhi. Ndatũcanjamũra. Thank you very much. Rĩu mahinda maya nĩ ma kwanĩrĩra maũndũ tũgĩtongorio nĩ Elder Macharia. Karibu. Mwathani agocwo kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Garũrũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre maya nĩ mahinda mega thĩinĩ wa Mwathani. Ĩĩ mwarĩrie wega. Ndĩna gĩkeno ona ngatho kũrĩ Mwathani. Ndĩ mũhonoku mathaa maya ma rũcinĩ. Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Etagwo Elder Macharia na nĩ ngũmũrehera manĩrĩra. Tũkwanjia o ta ũrĩa twĩkaga nĩgetha tũnyite ageni inyuothe mũkinyĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rũcinĩ rwega, mũigue mũrĩ anyite ũgeni na mũrĩ etĩkĩrĩku mbere ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Karibuni sana sana sana. Oho nĩ tũkwenda kũmenya kana tũrĩ na ageni matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩkorwo ũrĩ gũkũ na nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka gũthoma na ithuĩ, no twende gũkuona tũkũmenye. Na tũkũhe token. Ũngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere, no tũkũrie na gĩtĩo harĩa ũrĩ ũrũgame nĩgetha tũkũgeithie. Twĩna ageni erĩ mũico ũrĩa mageithio na tũmahũrĩre rũhĩ. Twĩna ũngĩ hau thutha. Tũkwenda kũmũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya gũkũ PCEA Karatina Town Church, na nĩ wega nĩ gũthura gũka gũkũ, na nĩ tũkwenda mũgĩthoma na ithuĩ mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire, na angĩkorwo mũrĩ gũkũ gũikara, no twende mũgathomaga na ithuĩ, tũkarathimagwo hamwe. No hihi angĩkorwo mũkĩte o gũcera, no twende kũmũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani kũrĩa mũthomaga, na tũmũrie atĩ hĩndĩ ĩngĩ mũngĩgoka mũgacera o gũkũ. God bless you so much. Tuwapigie makofi wakiketi. Tũrĩ na arĩa maratwĩrorera kũhĩtũkĩra mitandao itũ, ona nĩ tũkũmacokeria ngatho na tũmanyite ũgeni tũkĩrathimwo hamwe thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũthura, tũmahũrĩre rũhĩ onao. Tũrĩ na mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ mũrata witũ, ti mũgeni mũno, no tũtimwĩrĩgĩte, na nĩ wega nĩ gũka. Etagwo Evangelist John N Gĩtegwa, aumĩte Kagumo Parish, Nyeri Presbytery, kanitha wa Marũa. Tũmũhũrĩre rũhĩ na tũmũkaribishe mũno. Thengiũ nĩ gũka, na Ngai arokũhũthĩra na njĩra ĩrĩa kwenda gũtwĩra ũrĩa kwenda tũigue. District, I mean, group ĩrĩa ĩratũtongoria ũmũthĩ nĩ Baraka District, nao nĩ marekĩte wega nĩ kwĩrutĩra kwao na kwĩheana. Tuwapigie makofi tafadhali. Nao kiumia gĩũkĩte tũgatongorio nĩ Church School, na nĩ makũrio maharĩrie wega nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. District fellowship cihana ta ũũ: mũthenya wa wetatũ, district ya Shalom nĩ ĩgacemania kĩa Ngogoyo kwa Jamlik Mwangi kwambĩrĩria thaa 10:30, na members othe nĩ marorio magacemania harĩa nduka-inĩ ha elder wao nĩgetha matwarane marĩ hamwe. District ya Neema nao magakorwo kwa Grace Wambui, oĩkaine Mama Deni, aikaraga karĩ ndũndũ Karigũ-inĩ, kwambĩrĩria thaa 11 o mũthenya ũcio wa wetatũ. Naguo mũthenya wa wena tũrĩ na district ya Macedonia, arĩa magakorwo makĩgwatanĩra hamwe kwa Deacon Virginia Mũnene, ũrĩa aikaraga Jamaica Shopping Center, Pambazuka Plot, kwambĩrĩria thaa 10. Emmanuel District o mũthenya ũcio wena nĩ magacemania gĩa Kairũ kwa Esther Rũhiũ kwambĩrĩria 11 ĩgĩtigia quarter. Nĩguo mũthenya wa wetano, district ya Ebeneza magakorwo kwa Sara Mũrĩmi, aikaraga gĩa Kairũ, kwambĩrĩria thaa 11 tigĩtie quarter. District ya Ũtugi magakorwo kwa Deacon Penina Mwangi, aikaraga Bishop Gatimu Gandu Girls, na members othe nĩ marorio magacemania harĩa 3 in 1 Hotel thaa 10:30 nĩgetha matwarane marĩ hamwe. Jerusalem magakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 10:30. Jordan magakorwo mũciĩ kwa Mr and Mrs Mũrĩithi, Kawangware, hakuhĩ na Cool Plaza Building, kwambĩrĩria 11 ĩtigĩtie quarter. District ya Peniel magakorwo mũciĩ kwa elder wao Mrs Lea Gitonga, na members macemanie harĩa Mathai Supermarket matwarane marĩ hamwe kwambĩrĩria thaa 10:30. District ya Baraka mũgathiĩ Mathaithi kwa Millicent Ngema kwambĩrĩria 11 ĩtigĩtie quarter. Na inyuĩ Shunem mũgakorwo o gũkũ kanitha-inĩ kũrĩa Youth Hall kwambĩrĩria 11 ĩtigĩtie quarter. Tumaini mũgathiĩ kwa Newton Mwai, aikaraga gĩa Kairũ, thutha wa Mũkĩma Building, kwambĩrĩria 11 ĩtigĩtie quarter. Bethlehem mũgathiĩ mũciĩ kwa Karo wa Home, aikaraga gĩa Kairũ, New Executive Building, next na building ya Mũkĩma, kwambĩrĩria thaa 11. Manĩrĩria macio mangĩ mahana ta ũũ: nĩ gũgakorwo na AA group session mũthenya wa wetatũ mweri 12 kwambĩrĩria 11 ĩtigĩtie quarter kũrĩa Youth Hall. Mũraririkanio atĩ mweri Sunday ya mweri 23 mweri ũyũ nĩ tũgakorwo na Covenant Renewal Service. kana igongona rĩa kwerũhia irĩkanĩro citũ na Ngai, na andũ makorio meharĩrĩrie wega nĩgetha twerũhie irĩkanĩro citũ na Ngai kana itũ na Mwathani o kũringana na theme itũ ya mwaka ũyũ, Renewed for God's Glory. Marũa maya maumĩte kũrĩ Session Clerk, Karatina Parish. Mũraririkania atĩ TE programs no irathiĩ na mbere na wĩyandĩkithia. Arĩa arĩa mangĩkorwo marĩ na kwenda gũthoma any of the TE programs meyandĩkithie na church secretary na ciringi 500 tu. Twĩna kĩmenyithia kuma County Government of Nyeri, Nyeri County Enterprise Development Fund Board nĩ maretanĩra mbeca na ti cia tũhũ, nĩ rũni. Mũndũ ũngĩkorwo arĩ thĩinĩ wa biacara, arĩ mũndũ kĩũmbe, arĩ ngurubu, arĩ kambuni ona kana cooperative, nĩ marerwo kũrĩ na ũheani wa rũni, mbeca cia ngombo through that Development Fund Board, na hena maũndũ marĩa marabataranĩka kũiyũria. Mũndũ ũngĩkorwo akĩenda ũhoro makĩria, kĩmenyithia gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo harĩa harĩ secretary, no ũihũrie na gĩkahingwo mweri 28 February, o mweri ũyũ. Ndera ũcio ũngĩ kwĩna mbeca no ti cia tũhũ, nĩ rũni. Koguo mũndũ ũngĩkorwo arĩ interested, hena mbeca. Wedding bands, nĩ kwanĩrĩra na Gĩkũyũ, nĩ ngũmũhe ũhoro wa kĩhiko kĩa Mark Gacũhĩ Mũragũri, mũriũ wa John na Lea Mũragũri, mathomaga kanitha wa ACK St Paul South C, makĩhikithanio na Sally wa Mũyũ Kahiga, mwarĩ wa Eunice Nyagũthiĩ wa kanitha wa PCA Karatina. Kũngĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ona ũrĩkũ wĩ haha ũĩ ũndũ kana kĩgiria kĩagĩrĩire kĩngĩhota kũgiria andũ acio magwatanio na kũhikania gũtheru, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kuuga. Ĩno nĩyo hĩndĩ ya kerĩ ya kũheana ũhoro ũcio, mũthĩ mweri 9 wa kerĩ wa mwaka ũyũ wa 2025. Ũhiki ũyũ ũkahikithanio kanitha-inĩ wa ACK Kenyatta Road Church mũthenya wa mweri 22 mweri ũyũ thaa 4 cia kĩroko. Marũa maya maumĩte kũrĩ Vika, ACK Kenyatta Road Church. Nĩ ĩroka. Nao athuri othe na anake nĩ marorio matigwo na haha mwena ũyũ wa parking twarĩkia gĩthomo nĩ chairman wa men. Nĩ mũramenyithia atĩ andũ a SHA, kana kwĩna wĩyandĩkithia thĩinĩ wa SHA, mũranyita SHA marĩ harĩa nja. Koguo mũndũ ũngĩkorwo nĩ abataire kwĩyandĩkithia na kana kũmenya maũndũ makĩria megiĩ SHA, athiĩ hau twarĩkia gĩthomo na nĩ agũteithĩka. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ kiumĩte Blue Valley Springs Hospital, maratũmenyithia atĩ nĩ marĩ na ũheani wa ũtungata wa SHA harĩ outpatient services nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kana gũ-support arĩa othe mangĩkorwo na makĩbatara ũrigiti wa mwanya. Koguo nĩ maraheana SHA outpatient services kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Blue Valley Springs Hospital. Oho nĩ maranĩrĩra kana magatũmenyithia atĩ mũthenya wa mweri 14 mweri ũyũ, nĩguo wĩtagwo Valentine's Day, marĩ na kĩndũ mareta Valentine's Maternal Health Education o kũu thibitarĩ-inĩ ĩyo, kumagia thaa 3 cia kĩroko kinya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Na ũtungata ũyũ ũrarehwo kũrĩ atimia arĩa othe mangĩkorwo marĩ expectant, nĩ maraheo ũtungata ũcio na ũgakorwo ũtarĩ na marĩhi. Na ngĩrĩkĩrĩria, nĩ tũmenyithĩtio atĩ andũ arĩa othe makoragwo makĩrĩa gĩathĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, aingĩ anyu kandi cianyu cikĩrĩ harĩa nja, harĩa harĩ Asha Wambu, citũraga hau na gĩkatoni kwa mĩeri mĩingĩ na ingĩ nĩ mĩaka, na tũkoria atĩrĩrĩ, we ũrĩaga gĩathĩ na kandi yaku ĩrĩ o harĩa? Koguo nĩ kũrorio ũngĩkorwo kandi yaku ĩrĩ harĩa, ũhĩtũkĩre hau woe, nĩgetha hĩndĩ ciothe wagĩa na ihinda rĩa kũrĩa gĩathĩ ũkaihũria na ĩkagĩa na ũhoro wa gũcainwo nĩ mũtungatĩri. Na tũkoria deacons onao matũteithĩrĩrie, nĩ tondũ nĩ mũĩ members ya district yaku, no woe kandi icio nĩgetha ũgĩe na ũhoro wa kũmakinyĩria members arĩa mangĩkorwo kandi ciao irĩ hau. Nĩ wega, no ngĩrĩkĩrĩria biũ biũ biũ, nĩ ngwenda gwĩta chairperson wa church school, nĩwe wĩtagwo Mary Warĩnga wa Maina, oke arie ndagĩka igĩrĩ atũhe ũrĩa atwĩra. Ngai wa muoyo amũrathime na mũgĩe na wiki njega. God bless you so much. Praise the Lord. Joshua, ndĩ mwega, ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwega thĩinĩ wa ngoro yakwa. Na ndĩna gĩkeno kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩrĩa muona waringa haha wa Petmark, monaga kĩ? Church school. Praise the Lord. Ngwĩciria nĩ ndĩũka kũina kana ũndũ ũngĩ, ndige gũkĩoneka, no only church school. But Ngai nĩ mwega thĩinĩ wakwa, nĩ tũdelivaga even through the children, arĩa marĩ na ciana nini, nĩ mathiaga makainĩrwo ũrĩa tũinaga. Mwathani agocwo. Ndoka haha gũkũmenyithia na nĩ mwamenyithĩtio hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na Sunday school Sunday service December the second Sunday, nĩ tuonire mbeca na tũkĩona mbeca nyingĩ mũno, na mbeca icio ciarĩ ngiri magana merĩ ma 33. Ti nyingĩ? Wĩhũrĩre irũhĩ. Acia. Thank you. Ndĩna information ĩngĩ atĩ mbeca icio cianyu mwatũheire nĩ twacikeneire na tũgĩkena nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ twahotire gũ train cia acia some more teachers, ona arĩa matarĩ trained gũkorwo makĩhota gũthomithia in the new way of CBC. We trained about 18 teachers. Hũrĩrai arutani acio rũhĩ. Na ndĩna gĩkeno tondũ no tũrathiĩ tuongererekete, tondũ ona ithuĩ tũrathiĩ tũkũrĩte. Thank you. Nĩ ngwendaga kinya mũndũ ũrĩa ũrĩ mũico akĩigue. Nĩ tũrathiĩ tũgĩte na andũ angĩ makũhota gũtũteithĩrĩria thĩinĩ wa church school, na church school ĩthiĩ ona mbere. It is a parallel church amongst this church. Ithuĩ matiragĩthoma na ithuĩ nĩ tũrathoma, twaya tũnyitane tũgĩthiĩ gate harĩa mũciĩ, so it is still learning. Thank you for this. Ndĩrenda kuga mũthenya wa Sunday service nĩ twanĩrĩrwo nĩ tũgakorwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nĩ tũgoka hamwe na ciana citũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ tũkĩmũ request mũkorwo hamwe na ithuĩ, tondũ mbeca icio mwatũheire 233,000 nĩ twahũthĩrire, na twahũthĩrire na njĩra ĩno. Nĩ tũkoragwo na MMF, nĩ twahũthĩrire na 125,000 na tũgakorwo na training ĩyo nĩ yarĩire 92,000. Nona mbeca nĩ ciathira, nĩ twatigwo na mbeca nini, na nĩ tũrenda at least gwĩka event ya ciana mwaka ũyũ. Last year nĩ twaremirwo nĩ gwĩka ũndũ mũnene, only the games we did, but this time round tũrenda gũgakorwo na ciana thĩinĩ wa April holiday, VBS. VBS nĩ kũ mean vocational Bible study for 3 days, na mwana ainũkaga na booklet ya maũndũ marĩa mothe ũrathoma o mũthenya. Mbuku icio tũgacioya until the third day, akainũka na all what they have done, nginya craft work. Mbeca icio nĩ igakorwo irĩ nyingĩ tondũ nĩ 150 there about 150,000, na tũtitigĩtwo na mbeca nyingĩ, twĩna kĩndũ ngiri 30-inĩ. Koguo Sunday wĩharĩrie gũka gũteithĩrĩria ciana ikorwo cirĩ na VBS in April, even if it is only one event. We know how the situation is thĩinĩ wa maũndũ megiĩ the welfare and social way of doing things thĩinĩ wa families, but please let us have VBS thĩinĩ wa Friday, April, the 3 days with our children. Nĩ gũthaithana tondũ nĩ tũrakĩmenya ũrĩa gũgĩikaire, nĩ tũkanid kĩndũ over 150,000 nĩgetha tũhote gũkorwo na ciana icio citũ nyingĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na nĩ irĩaga mbeca nyingĩ tondũ nĩ ihũthagĩra manila paper, ikahũthĩra crayons, ikahũthĩra nginya mark pens, ikahũthĩra scissors, office glue. All those are the things that we would want from the church to help us. Nĩ mũgatũteithĩrĩria, please? Nĩ mũgatũteithĩrĩria? Nĩ mwakira? Nĩ mũgatũteithĩrĩria? Ĩĩ, tũteithĩrĩriei, nĩ tũgakena Sunday nĩgetha tũige kĩgĩna kĩu tũhote gũkorwo twĩna event at least this year. We thank you for that. Na nĩ tũhothagĩrwo every Sunday, koguo no tũkonganĩrĩria na icio cia Sunday, Sundays icio tũkoragwo tũkĩhotherwo nĩgetha twĩke event ĩyo. Nĩ mũgakenera, na arĩa manakorwo mekĩirwo rĩ, nĩ moĩ what it means to have a VBS. Thank you and God bless you as we wind up. Thank you. Thank you. Minus mahinda maya nĩ ma kũhoera ciana na Elder Moshe. Ciana nĩ irehwo please. Na ngũria aciari arĩa mena ciana manyitĩte na ciana cia cha school ciũke. Rĩrĩa Jesu agacoka agĩrwe managĩ na managĩ nĩ andũ arĩa nakũra magathera o ta njata ĩrĩa yakĩwarĩ noguo maga magagĩthakara managĩ make akogania akogania amatware gwake arĩa ega na theru arĩa nakũra magathera o ta njata ĩrĩa yakĩwarĩ namo magagĩthakara managĩ make. Ngũria twĩkĩrĩrwo wĩtĩkio na Gĩkũyũ. Mũrĩega ciana? Nũ ũgũtũtongoria na Gĩkũyũ wĩtĩkio wa atũmwo? Nĩ ũĩ we? Wĩtagwo atĩa amba ũtwĩre? Precious Wanja. Nĩ njĩtĩkĩtie roho wa Mwene hinya wothe mũũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ nĩ aciarirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu na arerirwo wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩikũrũka agĩikũrũka ngoma mũthenya wa gatatũ agĩũkire akiuma kũu akĩhaica igũrũ Anoererwo kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe wothe na akauma kũu oke gũkĩra me muoyo na arĩa makuĩte na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathondekwo naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Haya ciana, tũhinge maitho na tũnyite moko. Ngai tũhoe. Nĩ twagũtĩa Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku mũingĩ iria itũkinyĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kanya nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani. Tũkĩte tũrĩ aciari na twĩna ciana citũ Mwathani, tũgĩtia kĩrathimo kĩrĩa kiumaga na kũrĩ we Jehova. Thengiũ Ngai nĩ tondũ kĩheo gĩkĩ nĩ kĩa mwanya kĩrĩa gĩtangĩhota kũheanwo nĩ mũndũ wa gũkũ thĩ. Nĩwe Ngai ũtũhete ciana ici nĩgetha tũgũtungatĩre igatuĩka andũ a bata thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ona nĩgetha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ matuĩka andũ ega na a bata magatuĩka a kuoya wĩra ũrĩa Ngai Ithe witũ tũraruta mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twamakomĩti moko-inĩ maku Ngai arĩa manyitĩtwo nĩ aciari ao mataramenya nginya ũrĩa kũrathiĩ na mbere Mwathani. Ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũmagitĩra na kũmamenyerera. Maninĩre mĩrimũ Ngai Ithe witũ ya ciana ĩrĩa yũkaga ũtukũ na ĩrĩa yũkaga mũthenya Mwathani. Na nĩgetha Ngai Ithe witũ makũre magĩkũmenyaga ona makũre Ngai Ithe witũ makwendete. Tũkĩririkana ona ciana iria irathiĩ cukuru Mwathani arĩa maremenya ihinda rĩrĩ Jehova Ngai. Tũgakũhoya ũthiĩ na mbere na kũmamenyerera na kũmagitĩra. Tũgakũhoya ũthiĩ na mbere na kũmahe ũũgĩ o ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Na nĩgetha Ngai Ithe witũ magĩka maũndũ mothe marĩa marĩkaga, mekage maũndũ marĩa mangĩkũgocithia. Nacio thũ ciothe cia ciana Mwathani, iria ciũkaga Ngai Ithe witũ kũnyarira ciana, na ũndũ wa kũmahe drugs Mwathani, twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twauga ici Mwathani itigatuĩka cia kũnyua bangi, ona itigatuĩka cia kũnyua thigara, ona itigatuĩka Ngai Ithe witũ cia gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. No nĩ igũtũũra nyũmba-inĩ yaku Ngai matukũ mothe ma mĩoyo yao. Na nĩgetha matũũre makũgocithagia na makũmenyete ũrĩ Ngai mũtugi na mũigua tha thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Tũrakũhoya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, kĩrĩa gĩothe ciana ici ingĩenda gũgatuĩka Mwathani, gĩkorwo kĩrĩ raini na wendi waku Jehova, magatuĩka nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Arahũra Ngai Ithe witũ thĩinĩ wa andũ aya Mwathani, atuhunjia a kiugo gĩaku Ngai, arutani a ũrutani ũrĩa mwega, ona atongoria a bũrũri Jehova Ngai, na nĩgetha Ngai Ithe witũ mawĩra marĩa mothe makoya makĩruta, makarutaga magwĩtigĩte na makũmenyete. Tũrakomĩti arutani a cia cukuru Mwathani, arĩa marutaga wĩra mũritũ wa gwĩkĩra ũũgĩ thĩinĩ wa ciana ici, tũkakũhoya Ngai Ithe witũ ũthiĩ na mbere na kũmahe ũũgĩ o ũrĩa umanaga na kũrĩ we, na nĩgetha makĩneana ũũgĩ ũcio kũrĩ ciana Ngai, matuĩkage Ngai Ithe witũ, ciana ituĩkage cia gũkũra kĩroho. Nĩ twamatiganĩria moko-inĩ maku Ngai, ona rĩu magĩthiĩ cia cukuru Jehova kũrutwo, metĩkĩre Ngai Ithe witũ gũkirĩrĩria na kũrutwo, na ũndũ ũrĩa wothe mekũrutwo ũtuĩke wa gũikara thĩinĩ wa ngoro ciao ona meciria mao. Nĩ twagũtĩĩa na twauga wĩ mwega. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa wĩtĩkio twahoya twĩtĩkĩtie o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Ciana tũcoke cia cukuru, aciari tũikare thĩ. Thank you. Mahinda-inĩ maya tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ nĩ merĩ. Ithoma rĩa mbere rĩ kuma mbuku ya Thaburi, Thaburi 98 ĩmwe na tũgũthomerwo nĩ Ann Kagera. Ya kerĩ nĩ kũguũrĩrio 21 ĩmwe kinya ithathatũ nĩ Millicent Kagema. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ ithoma rĩa mbere rĩrauma Thaburi 98 kamũhari kau ka mbere. Mũthomi nĩ Ann Kagera, rekei tũtwarane. Thaburi 98 kamũhari ka mbere. Ĩ kĩarũkei kũinĩra Jehova rwĩmbo rwerũ, tondũ nĩ ekĩte maũndũ ma magegania. Guoko gwake kwa ũrĩo, gwake mwene, nĩkuo kũmũhonokanĩirie, o kuo gĩcoka kĩu gĩake gĩtheru. Mwathani arathime ithoma rĩake itheru. Mwathani agocwo, kanitha mwathani agocwo, njĩtagwo Millicent Ngĩma, nĩ niĩ ngũmũthomera ithoma rĩu rĩa kerĩ, rĩrĩa rĩrauma kũguũrĩrio 21, twambĩrĩrie ĩmwe nginya ithathatũ. Namba cia kuona narua nĩ 1410 nĩ ũndũ wa arĩa mateithagio nĩ namba cia ibuku. Kũguũrĩrio 21 twambĩrĩrie ĩmwe nginya o hau ithathatũ na nĩ ngwambĩrĩria. Ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ o na thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere o na thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira. Iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga, na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru, Jerusalemu ĩrĩa njerũ, rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai, rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Na ngĩigua mũgambo mũnene woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki woiga atĩrĩrĩ, Gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ, nake nĩegũikarania nao, nao matuĩke andũ ake, nake Ngai we mwene agĩage o hamwe nao, e Ngai wao. Nake nĩekũmagiria maithori mothe mathire maitho mao, nakĩo gĩikaro gĩkuũ gĩtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa, o na gũtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa na kĩeha, kana kĩrĩro, kana ruo, maũndũ marĩa ma mbere nĩ mathengu magathira. Nake ũrĩa ũtũire aikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki akiuga, Nĩ atĩrĩ, maũndũ mothe nĩ kũmerũhia ndĩramerũhia. Nake akiuga, Andĩka, andĩka, amu ciugo icio nĩ cia kwĩhokwo na nĩ cia ma. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, Maũndũ macio nĩmarĩkĩtie gwĩkĩka. Na niĩ nĩ niĩ Alfa o na Omega, kĩambĩrĩria o na kĩrĩkĩro. Ũrĩa ũnyotiĩ ngũmũhe maĩ ma gĩthima kĩa maĩ marĩa ma muoyo, ndĩmũhe tũhũ. Ngai arathime ithoma rĩa mbuku yake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Thengiũ athomi aitũ, rĩu tũkũharĩrĩria ngoro citũ kũigua kiugo na rwĩmbo namba na rwĩmbo namba 67 rũra rwerũ na namba 56 iria ngũrũ. Tũrũgamei please. Ndeithagia gũthinga nĩyo kĩrori gĩakwa Nĩyo handũ hothe nĩyo ĩnagĩrĩria ndaciarĩirwo mehia-inĩ ingĩtũra njĩhagia ĩkĩonje ndĩ mũthĩni nĩyo ĩnyonagia cira witũ igĩrĩria twarĩte mwathani agĩtũikia wendani wa mwathani tuonaga ũtuĩro we nĩarutĩire muoyo nĩguo atũhonokie ũguĩro na ndaraga ũrĩa ĩrĩthiaga hingo yakwa ya muoyo nĩguo nyendage Jesũ mĩthĩ yothe ya thĩna ĩno ndĩonayo ĩkuaga ĩtage ikara thĩinĩ wake ndetĩkia watho wayo yakwa ndikona nduma ngona weri mũnene arĩ mwathani Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya na nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Mwathani, ihinda nĩ rĩakinya nĩgetha tũkũigue. Twahingũra ngoro citũ nĩgetha tũigue o mũgambo waku tu, naguo mũgambo ũngĩ o wothe ũngĩũka ũtarĩ wa na gwaku nĩ twaregana naguo rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ithe witũ, twahoya concentration yothe ĩkorwo harĩ kiugo gĩaku Ngai, nĩgetha kiugo gĩaku kĩhingie wendi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaregana na mũbango wothe wa shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ona maroho mothe marĩa maceraga matũmĩtwo nĩ ngoma rĩrĩa kiugo gĩaku kĩrahunjio nĩ twaregana namo rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarĩrie Ngai, nĩ tũthikĩrĩirie rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Ndũngĩikara thĩ na ihenya ũguo tageithĩtie andũ erĩ atatũ tũrĩ o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka, ona ũngĩmenya ũcio mũriganĩtie na ũcio wĩ mbere yaku na mwena na mwena, no ũkorwo ndũrĩ wamũgeithia mwaka mwerũ, geithia andũ ta erĩ kana atatũ, ona ũngĩcanga hanini ume harĩa ũrĩ ũthiĩ hau ũcoke ũcoke, nĩ ndakũhe ndagĩka ĩmwe. Na arĩa marakĩigua no gũikara thĩ, gĩikarei thĩ mwĩna rũtha thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ngai aromũrathima. Ũrĩaga andũ a Karatina, tũgeithaniei ũguo. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Mbararia moko maku merĩ ũhũrĩre Jesu rũhĩ rũnene mũno. Amen, amen. Gũtirĩ ũndũ mwega ta ũcio. Harĩ ũndũ itanoiga wĩkwo na wekwo wa magegania mũno. Na rĩu sermon yakwa ĩrahutia ndeto ta ĩyo. Koguo ndende tũcokere ũndũ ũcio. Atimia nĩ moigaga ngemi na igakorwo irĩ njega mũno. Na ũngĩthoma Thaburi 100, maandĩko maya nĩ maragwĩtĩkĩria gwĩka ũguo. Ũguo chairlady ũngĩnjũria, kĩ gĩatũma njĩre andũ moige ngemi? Ngũkwĩra Thaburi 100 ĩroiga ũna na ũna. Elder Macharia, Ngai nĩ mwega. Rĩu ndũkĩharĩrie. Ũnyitithanie moko maku, arũme tondũ gũtirĩ ngemi makiugaga rĩ, rĩu makĩhũre o rũhĩ, kana mangĩkĩhota maringithie magũrũ thĩ ta parliament, gũtirĩ ũndũ mwega ta ũcio. Rĩu na watimia makiuge ngemi, twanĩrĩre Jehova na gĩkeno. 1, 2, 3. Hallelujah, hallelujah. Amen. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ kũina rwĩmbo rwerũ. Amen. Njĩtagwo John Ndĩritũ wa Gĩtegwa, na toguo mũkwĩrĩtwo nĩ elder mũrata wakwa ũgwĩtwo Macharia. Gũkũ ndirĩ mũgeni mũno, nĩ ndanoka, ona to rĩu mwĩna kaco, kanitha ĩrĩa yarĩ ya mbere, kanitha ga kambatĩte mabati, kahana ta karathiĩ kerekeirio matu-inĩ. Rĩu no ndagĩũkaga, na no ndahunjagia, hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ kamũndũ kanini, no nĩ ngũgĩcokeria Ngai ngatho. Rĩu kiugo kĩrĩa gĩkĩhũthĩrirwo nĩ Elder Macharia, atĩ nĩ mũrata wa kũndũ gũkũ, niĩ na niĩ ndĩroiga mũrĩ arata akwa. Ndũkĩrĩ ũcio mũriganĩtie wĩ mũrata wa mũhunjia. Ngai nĩ mwega. Nyumĩte parish ĩtagwo Kagumo na presbytery ĩtagwo Nyĩrĩ. Nĩ ithuĩ a mũico thĩinĩ wa presbytery ya Nyĩrĩ, tũhakanĩte na presbytery ya Tũmũtũmũ. Rĩu tũgagĩcoka tũgoka ũguo, tũgakĩhakana na Tũmũtũmũ, tũgakiuma Tũmũtũmũ, tũgoka presbytery ya Kĩrĩmara West, na nĩyo mũrĩ thĩinĩ wayo. Rĩu koguo nĩ ngĩhĩtũkire presbytery ĩmwe ngĩũka gũkũ kuma kũrĩa gwitũ. Na rĩu ngĩũka nĩ heirwo ngeithi nĩ famĩlĩ yakwa, onao nĩ mendete kanitha wa Karatina, tondũ no makĩonaga mtandao-inĩ. Na rĩu makĩnjĩra ndoka gũkũ ndĩkĩmũgeithie, mũtikĩamũkĩre ngeithi ciao. Arĩ mwarĩ wa ithe witũ tũrarĩ nake Hawaii, nĩwe chairlady wa kanitha wakwa. Na rĩrĩa ndĩramwĩrire niĩ ngakorwo o Karatina, aranjĩra twara ngeithi ciakwa cia chairlady. Rĩu mũtikĩamũkĩre ngeithi cia Elder Tabitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ngai arogocwo. Mũthenya wa Sunday kũrĩa ndarĩ, ndarĩ kanitha wĩtagwo PCA Gachika thĩinĩ wa presbytery ya Kĩganjo, na parish no Kĩganjo, na nĩ nderirwo kũrĩa ngathiĩ Sunday heane ngeithi. Onacio icio mũtiamũkĩra. Ngai aromũrathima. Ngeithi nĩ mũkũhe ndacoka. Ngai nĩ mwega. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa topic ĩretwo kũinĩra Mwathani rwĩmbo rwerũ. Na topic ĩno nĩ ĩkũhutĩtio nĩ praise and worship team leader, na nĩ arutire wĩra mwega tondũ nĩ araiguĩka, nĩ aiguaga ũrĩa erwo ũhoro wa kĩgoco. Rĩu ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no agakiuga mũhunjia atwĩrire tũinage rwĩmbo kĩ, tondũ nĩ akĩambĩrĩria ũmũthĩ, na no njiguire oiga chairlady no ugĩte kaũndũ, na ũndũ ũcio ũkĩrĩ mwega. Praise and worship mwĩna wĩra mwega, nĩ mũgũthiĩ hanene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na mũrĩ athaka. No ndakenio nĩ ĩno nĩ praise and worship kana nĩ kĩ? Ngai nĩwe mwega. Koguo ndararia ũhoro wa kwaya, njoke praise and worship, ona inyuĩ mũrĩ o kuo mũno. Ngai aromũrathima. Ekũmũra ithe witũ ũrĩa wa kwaya, mwarimũ. Mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũngĩanjĩra kana nĩ wacenjerio title, wagĩtuĩka mũrũ wa ithe witũ. Na nĩ mũrũ wa ithe witũ wa kwaya ũkũinithagia wega mũno, na erwo mũhunjia nĩ akena tondũ ndiramuona. Nĩ ndacokeria Ngai ngatho. Kũndũ gũkũ ndirĩ mũgeni mũno, harĩ andũ erĩ ndiũĩ kana makĩrĩ kuo. Harĩ mwarĩ wa ithe witũ tũkoragwo nake kũrĩa parish itũ, wĩtagwo Mrs. Gĩcũkĩ. Principal wa Mũrũgũrũ Girls, nguonete tarĩ we ũrĩa no tiwe, ngwĩciria ndakĩrĩ kuo, na madam ũgwĩtwo eh, wa Miss Derito ũcio tũgĩciaranĩirwo kũmwe, Lilian, ciaranĩirwo itũra rĩmwe, akĩrĩ mũkũrũ wakwa, nĩo magĩtũreraga, na nĩ ndĩrona onake anga ndarĩ kuo thĩinĩ wa second service. Acio no andũ arĩa ndingĩkĩmenya mũno, tondũ nĩ tũgĩkuhanĩrĩirie na kũrĩa. Rĩu gũkĩ gũkũ ndĩkĩrĩ na arata aingĩ, elders aya me haha nĩ arata akwa, tongoretio nĩ Elder Macharia na wapendwa a kanitha ũyũ. Mũtungatĩri wanyu nĩ mũrata wakwa, nĩ twamenyanire nake tene o tũrĩ thĩinĩ wa youth movement, na rĩu kwoguo nĩ ngũkĩgatha Ngai nĩ kũigua nĩwe ũkĩrĩ gũkũ, Reverend Maina, na nĩ arahũrĩire thimũ ira e, akĩngonfamĩra ũhoro wa gũka gũkũ, ndagĩtĩtwo nĩ Elder Moses, rĩu nake mũtungatĩri arakĩnjĩta officially, na kwoguo nĩ ngũkĩgatha Ngai, njĩrega gũkũ o hĩndĩ ya Reverend Chege, na nĩ ngũkĩgatha Ngai nĩ tondũ maũndũ no magĩcenjagia. Ngenda kwaria ũhoro wa kũina rwĩmbo rwerũ. Nĩ ngwenda kwamba kwaria ũhoro wa rwĩmbo. Rwĩmbo nĩ kĩndũ kĩ bata mũno, na rwĩmbo harĩa ruothe rwaiguĩka nĩ hagĩaga na ngũrani na ũrĩa hoima mbere. Rũrĩ rwa kũinwo na njĩra ya gĩkeno kana rũrĩ rwa kũinwo na njĩra ya ũũru, no hagĩaga no ngũrani, tondũ rwĩmbo nĩ ciugo irario na kanua na njĩra ya muziki. Ni maneno yanayotamkwa kwa sauti ya muziki. Ciugo irario na njĩra ya kũinwo, ciugo igatukanio, ciatukanio igakĩinwo na andũ magagĩkena. Na handũ hothe harĩa harĩ rwĩmbo nĩ harĩ gĩkeno, ona no hakoragwo nginya na kĩrĩro, ona no hakoragwo nginya ũhoro wa gũthoma, ona no hakoragwo na ũhoro wa gwĩkĩrwo hinya, ona no hakoragwo na ũhoro wa kũũmĩrĩrio. Na nokĩo kwĩragwo atĩ rwĩmbo nĩ mahunjio. Na rĩu nyĩmbo iria cinĩtwo haha ũguo kuma rĩrĩa twambĩrĩirie, harĩ mũndũ ũhunjĩirio ũikarĩte o kũu, ona rĩngĩ no akorwo mahunjio ma mũhunjia no hinya magũthiĩ na mbere na gwĩkĩra, nĩ ahunjĩirio nĩ rwĩmbo, tondũ rwĩmbo nĩ kĩndũ kĩ bata mũno. Nyĩmbo nĩ cia ngũrani nyingĩ. Kũrĩ nyĩmbo cinagwo nĩ ũndũ wa wendo, ĩ ũgakĩigua mwanake atunga rwĩmbo tondũ nĩ arenda mũirĩtu, agakĩmũkumia, akamũinĩra, ona akongerera nginya cumbĩ na cukari. Kaigua akĩra mũirĩtu, maitho maku mahana ta ma ĩ, agakĩgweta, na warora maitho mahana o ta ma andũ arĩa angĩ, no aramwĩra maitho maku nĩ ma mwanya mũno. Acoka akamwĩra magũrũ maku ũrũgamĩte ũguo mahana o mĩtarakwa ĩrĩa ĩtagwo ya Lebanon mĩrũngarũ, no gũkumia. Akĩmwĩra matũ maku maiguaga ona mũndũ arĩ kilomita nyingĩ mũno, agakĩmũkumia, na rĩngĩ tiguo kũrĩ. Akĩmwĩra ona ndikomaga, na rĩngĩ kanda ĩrarara ĩkĩng'orota, ona ndirĩaga nĩ ũndũ waku, nĩ ona nĩ ta ndatuĩkire mũndũ wa kũbacitio mũthenya o mũthenya ndagwĩciria rwĩmbo, tondũ wa kĩrĩa rũrehaga kũgucĩrĩria, kũgucĩrĩria, kũgucĩrĩria. Mũirĩtu ũcio agĩcoka kwĩrwo nĩ arenda kũhikio, ũndũ ihinda nĩ rĩgĩkinyĩte. Already nĩ aingĩrire box tene. Ĩra ũcio mũriganĩtie rwĩmbo nĩ rwega. Nyĩmbo cianagĩtungwo ona mwanagĩcigua, cinagwo nĩ aini ngũrani. Ona thĩinĩ wa Bible harĩ o mũndũ wainĩire mwendwa wake rwĩmbo akĩmwĩra, wĩ mũthaka mũno mwendwa wakwa, njata yakwa ya ta ihũa rĩa Sharon, wĩriri gũkĩra mũno gũkĩra thahabu, gũtirĩ wĩ Nyata waku Nĩ ũhotete, nĩ ũhotete ngoro yakwa nowe wiki. Ithe nĩ mũrũĩ ũrĩa ũngĩ agĩkĩinĩra mwendwa wake. Gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ na ndũ. No mũrathiĩ rũgendo arĩ na arĩa ithe witũ. Ngai nĩ mwega. Rĩu rwĩmbo rwa wendo kũrĩ ingĩ nacio cikĩinagwo cia gũkumia bũrũri, ciĩtagwo patriotic songs, igakĩinwo ũkaigua mũndũ arainĩra kĩrĩma gĩa Kenya, akainĩra Rift Valley, akainĩra nyamũ cia gĩthaka, akainĩra Mombasa iria, akainĩra kũrĩa kũngĩ agĩkumia bũrũri nĩ tondũ wa ũrĩa ũhana. Na hĩndĩ ya mashujaa, ndiũĩ kana nĩ mashujaa kana nĩ jamhuri twĩrĩga, nĩ muonire kwaya ĩkĩina harĩa mbere ũguo, kũrĩa nĩ Mombasa gwathiĩtwo, ĩkĩina harĩa ũguo, ũkona nginya atongoria nĩ magucĩrĩirio na mokĩra harĩa jukwaa-inĩ na mambĩrĩria kũina. Wishangilie Kenya taifa letu tukufu. Tũrĩ o kanitha nĩ ndaigua nĩ mweke mwaga wa kũina. Nyĩmbo igakĩinwo gũkumia bũrũri. Ona harĩ mũtongoria wagarũrĩte nyĩmbo ici igatuĩka ciake. Nao arĩa magĩthondekaga nyĩmbo matongoretio nĩ mũthuri wĩtagwo Wesonga, na arĩ o muoyo nginya ũmũthĩ ũyũ, mũtongoria wa kwaya mwega mũno, wainaga Tawara Kenya Tawara, agakĩgweta rĩtwa rĩa mũndũ ũcio. Na nĩ gwakinyaga handũ mũndũ ũcio nĩ amenyaga atĩ akumia mũthamaki ũyũ, mũthamaki ũyũ ariuma nginya ngari, aume harĩa igũrũ, amenyerete kumĩra harĩa igũrũ, agakĩarĩria andũ harĩa igũrũ, no nĩ agucagio nĩ rwĩmbo, ũkona nĩ auma harĩa igũrũ, no igahingũrĩrwo mũrango, agoka haha ngari-inĩ, agaikia guoko mũhuko ũguo, agathikĩrĩria. Nĩ aigana manona mbica ĩyo a mũthuri ũcio? Agathikĩrĩria rwĩmbo tondũ nĩ agucĩrĩirio. Mũthuri ũcio ndatigaga andũ ũrĩa marĩ. Arĩkia kũinĩrwo, acokaga o haha na akaruta kĩndũ. Na andũ acio magagĩcoterwo na magakena. Na angĩkorwo mũthamaki wa gũkũ thĩ nĩ agũkĩgucio nĩ rwĩmbo ũguo, agatonya haha akaruta indo cia gũkũ thĩ, nĩ ũrĩa watumbire, angĩgucĩrĩrio nĩ rwĩmbo ekaga atĩa? Nĩguo ndĩrenda tuone mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ ingĩ nacio cinagwo hĩndĩ ya gĩkeno. Ũkona mũirĩtu nĩ ahika, mwanake nĩ ahikania, rwĩmbo rũkainwo nĩ atimia, rũkainwo kwanja mauma mbica, wonage atimia maroka ũguo kĩnanda nĩ kĩgucio, gĩkagucĩrio haha gĩthũri, gĩkagucĩrio njohero, gĩkagucĩrio nginya kĩongo. Hĩndĩ ĩyo nginya atimia akũrũ nĩ hĩndĩ monekaga nĩ marĩ hinya tondũ wa kũina nyĩmbo cia gĩkeno. Kũrĩ nyĩmbo ingĩ cia mathiko kana cia kĩeha cia kũũmĩrĩria arĩa mehereirwo nĩ andũ ao. Kũrĩ nyĩmbo ingĩ cinagĩrwo twana, kana nĩgetha gakome, mũnjaruo ũkaigua augĩte ũũmbĩ, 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 nyathi manywak odiek chame, nyathi manywak odiek wele, ũũmbĩ, ũũmbĩ, ũũmbĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ kana karakomererio, gakerwo kana koma, wahota gũkorwo nĩ hiti, koma, koma gagakĩinĩrwo. Gũkũ gwitũ kũrĩ nyĩmbo tũinagĩra twana, nĩ mũciũĩ, nĩkĩo ndamũinĩra rwĩmbo rũgeni rwa rũrĩrĩ rũgeni. Ciĩtagwo lullaby songs. Magakĩinĩrwo, magakoma. Nyĩmbo cinagwo kũringana na mahinda. Hĩndĩ ĩrĩa kana karakoma, ndũngĩũka gũkainĩra rwĩmbo patriotic. Hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ mathiko, rĩngĩ nĩ mathiko me haha kanitha-inĩ, wone mũndũ ambĩrĩria gũka mũtumia ahoe rwĩmbo, nĩ igongona rĩa mathiko, ũigua akiuga kĩnanda nĩ kĩgucio, na nĩ mathiko-inĩ. Kana ũigue ũhiki-inĩ, ũhiki wa mwanake na mũirĩtu, wone mũndũ ahoya rwĩmbo, oke uge Magatũra ona Jesu kuo. Rĩu ona mwanake ũcio na mũirĩtu nĩ wamaima gĩkeno kĩa honeymoon, tondũ mona nĩ kũmacambaca ũreka atĩa, ũramacambaca igũrũ. Rĩu koguo ĩra ũcio mũriganĩtie, rwĩmbo nĩ rũrĩ gĩtũmi kĩa ruo. Ithoma rĩrĩa twathomerwo rĩa mbere rĩ, na nĩcio ciugo ici twathoma haha, ngĩitĩkei kũinĩra Jehova rwĩmbo rwerũ, tondũ nĩ ekĩte maũndũ ma magegania. Daudi mũthamaki ũrĩa mwandĩki wa mbuku ĩno, onakorwo tiga nĩ atĩ arĩa nĩ ndakĩigua nĩ kũranĩrĩrwo tii ĩ bata mũno. Elder Macharia, andũ ma encourage mathome, tondũ nĩ hingũraga mũndũ kũndũ kũnene mũno. Newe gĩthomagwo nĩ mũndũ wothe ũrĩa waigua nĩ akwenda gũthoma ũhoro wa theology. Ndio maana inaitwa theolojia enezi, tondũ nĩ ĩkinyagĩra mũndũ handũ ha gũthiĩ college, ĩgagũkorwo gũkũ na ĩ bata mũno. Rĩu nĩho andũ magĩthomaga nginya ũhoro wa mabuku. Daudi tiwe wandĩkire mbuku ĩno yothe. Daudi andĩkire icigo imwe, no kũrĩ icigo ingĩ ciandĩkĩtwo nĩ andĩki ngũrani ngũrani, no gĩcigo gĩkĩ nĩ Daudi wandĩkire kĩa 98, akiuga, "Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu." Ukisikia wimbo mpya, ina maana ya kwamba kulikuwa na wimbo hapo bereni, alikuwa na wimbo mzee, ndio maana mpakawa na wimbo mpya. Nĩ kwarĩ na rwĩmbo rwarĩ hau mbere rwainagwo, no rwĩmbo rũu nĩ rũhĩtũku. Nĩkĩo tũrerwo, "Inĩrai Mwathani rwĩmbo rwerũ." Tũraina rwĩmbo rwerũ nĩkĩ? Tũrainĩra Ngai rwĩmbo rwerũ tondũ rĩ, one, nĩekĩte maũndũ manene. Tahinga maitho ndagĩka ĩmwe, kila mtu afube macho yake dakika moja. Tatarania maũndũ marĩa wonete ma Ngai. Tatarania atĩ kũrĩ andũ mwageithanirie nao mwaka ũyũ mwerũ wa 2025, ũkĩgeithia na guoko gwaku ũguo, na rĩu mũndũ ũcio nĩ mũthike. Tatarania kũrĩ mũndũ ũkomete thibitarĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tatarania kũrĩ mũndũ ũkuire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tatarania, tatarania kũrĩ mũndũ kĩonje, ũtarĩ magũrũ, ũtarĩ moko, kũrĩ mũndũ ũtonaga, kũrĩ mũndũ ũtaiguaga, na we Ngai nĩ akũrathimĩte. Hingũriai maitho. Na mangĩ maingĩ nĩ njũĩ nĩ watara. Wathiĩ gwaku mũciĩ, watara ciana ciaku. Wathiĩ gwaku mũciĩ, watara mahiũ maku, watara maũndũ nginya wĩra-inĩ waku, watara ũrĩa wanagitĩrwo, watara ũrĩa wanendwo nĩ Ngai, watara, watara maũndũ maingĩ. Nĩ ihinda rĩa kũina rwĩmbo rwerũ. Tũrainĩra Ngai rwĩmbo rwerũ tondũ nĩ ekĩte maũndũ manene. Rwĩmbo rwa tene rĩu nĩ rũthiru, rĩu nĩ rwĩmbo rwerũ. Ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ wacemania namo mwaka wa 2024. Ndiũĩ nĩ mbara irĩkũ wacemania nacio mwaka wa 2024. Ndiũĩ nĩ moritũ marĩkũ wacemania namo mwaka wa 2024. Rĩu tũrĩ mwaka mwerũ, Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ. Na thimu yanyu ya mwaka ũyũ, nĩ ndĩreragwo nĩ mũtungatĩri, nĩ renewal, na nĩ twaririkanio nĩ Elder Macharia, renewal for God's glory. Tũrerũhio nĩkĩ? Nĩgetha tũrehe riri kũrĩ Ngai, tũtũme Ngai agĩe na riri. Na nĩkĩo Daudi rĩrĩa onire ithandũkũ rĩa maathani nĩ rĩacoka, Daudi ambĩrĩirie kũgoca Ngai, agĩkĩinĩra Ngai nginya nguo ciake ikĩambĩrĩria kuohoka, nginya mwarĩ wa mũthamaki warĩ hau wetagwo Mikal akĩmũnyarara mũno nĩ tondũ wa ũrĩa araina. Rĩrĩa wagoca Ngai, rĩrĩa wainĩra Ngai nĩ maũndũ marĩa wĩkĩtwo. Harĩ kanitha ndathire kũhunjia hĩndĩ ĩmwe, kanitha ũrĩa ũcio ũrĩ taũni ya Mombasa, ĩtagwo Makupa. Na harĩ mũndũ ndonire agoca Ngai hĩndĩ ya praise and worship, mũthuri mũtungu warĩ ho kũu, tondũ andũ matigĩkĩraga tai na magoti ũndũ wa ũrugarĩ. Admired that man, that elder, ngĩmũ admire mũno. Na rĩu twarĩkia Twacoka vestry, nĩ ndendire kũgeithia mũthuri ũcio tondũ nĩ angenirie. Ngĩgĩthiĩ makiuma, ngĩkora nĩ hĩndĩ arakũra. Hĩndĩ ĩyo ndere, makuagĩrwo na haha thutha. Agĩkĩrũgama ageithie mũhunjia. Ngĩmwĩra ngwendaga gũkũgeithia na ngwĩre nĩ ndagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũrĩa ndona wagoca Ngai. Nĩaumire ngari, akĩnyita guoko akĩndwara ta harĩa. Akĩnjĩra niĩ mũhunjia reke ngwĩre, ndĩgũka kũndũ gũkũ, njigaga ũnene wothe thĩ, ngarora ũrĩa mwene niĩ na ũrĩa mwene thĩ yothe na indo ciothe, ngenyihia, navua mapambo yangu yote na yaweka chini, navua vyeo vyangu vyote na viweka chini, namtizama yule Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ũcio ngamũgoca. Rĩu tũgĩgĩkena na ngĩkĩmwĩra agĩthiĩ na wega. Rĩu chairman wa kanitha, ka, mũtungatĩri, sorry, etagwo Reverend Moses, nĩ anjĩrire akĩnjĩra nĩ wona ũcio, sorry, ndiũĩ kana arĩ elder kana arĩ, arĩ one of the leaders. Nĩ anjĩrire nĩ wona ũcio, ingĩkwĩra nũ gũkũ ndũngĩtĩkia. Rĩu akĩnjĩrire nĩ mũndũ mũnene mũno itakũmwĩra nĩ kũ. Reke ũhoro ũcio ũkinye hau. Nĩ mũndũ wĩna madaraka manene mũno, mũndũ wĩna gĩtĩo kĩnene mũno. No aingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai, akona ũrĩa Ngai amwĩkĩte, akona ũnene na hinya wa Ngai, akainamĩrĩra. Ndio maana mwimbaji mmoja akasema, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, tulete mioyo yetu yote kwako, mbele zako, e utembee nasi. Ambararia guoko wĩre Ngai nĩ ndagũtĩa Mwathani. Na nĩkĩo tũretwo nĩ mwandĩki wa Thaburi agatwĩra inĩrai Jehova rwĩmbo rwerũ. Riganĩrwo nĩ kũrĩa ũragereire, kũrĩa ona marakomete thibitarĩ na marĩ haha, riganĩrwo nĩ kũu. Kũrĩa ona marakuĩrĩirwo nĩ arĩa mendete na marĩ haha, riganĩrwo nĩ macio. Nĩguo theme ĩratwĩra forget the former things, riganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku. Hata Waswahili walisema tu tusahau yaliyo tugange tugange yajayo, tondu ma mbere nĩ mahĩtũku na rĩu marĩa maroka nĩ merũ. Nake Ngai akoiga nĩ ngwĩka ũndũ mwerũ na ũgũkunũka o rĩu, githĩ mũtirĩkĩũmenya. Gũkunũka, neno la Kiswahili ni kuchipuka. Ta rĩu kũngĩhanĩka ũndũ bũrũri-inĩ, ũhoro wekĩka ũtakwĩrĩgĩrĩirwo, nĩ muonaga thĩinĩ wa TV screens, ũkona maandĩko moka mareka ũguo, na gĩthũngũ makoiga breaking news. Kwa Kiswahili zinasema habari za hivi sasa. Ĩna Gĩkũyũ? Kana gakwa karathomire mohoro ma hi na hi. Mohoro ma hi na hi. Nĩ maũndũ moimĩra matakwĩrĩgĩrĩirwo, no nĩ moimĩra. Ũndũ ũcio ndũkũbangĩtwo, ona andũ matikwĩrĩgĩrĩire, no nĩ waumĩra. Ũguo nĩguo Ngai aroiga nĩ agwĩka. Kũrĩ arĩa arĩa mamwetagĩrĩra, kũrĩ arĩa arĩa mahoete metereire na ngoro theru, breaking news nĩ iroka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania ũikarĩte wetereire mĩaka ĩigana atĩa. Harĩ mũmera wĩtagwo uyoga kwa Kiswahili, gĩthũngũ wĩtagwo mushroom, ĩ Gĩkũyũ ikunu. Uyoga ni mmea ambao hukuacha ukienda kulala, lakini asubuhi na mapema unaamka unakuta kuna mmea ambao ulichipuka urakunukire. Nikio mumera ucio wetirwo gikunu, tondu ni gukunuka, nduratigitwo no ni wakunuka. Aroka gwika mweru no gukunuka o riu, na ni tukuina rwimbo rweru. Gutiramakania kana urathire urathimwo, urakorwo wina cancer, kana urathimirwo urakorwo wina diabetes, kana urakorirwo wina thina muna, kana uturite na mathina, ciana ciaku iturite ikugiite, Nĩ ũndũ wa drugs and substance abuse, ũtũrĩte ũgiĩtwo nĩ mũndũ mũna, ũkagithio thayũ. Mũthenya wa ũmũthĩ mahoya maku marĩa ũhoyaga matiũrĩire thĩ, nĩ gũkũgĩa na breaking news thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ arahonokia anake, nĩkĩo tũrahoya andũ mahonoke, kĩo tũrahoya andũ mathiĩ na mbere na kũhoya. Gũkenaga nĩ elder fulani tũkwaragia nake, ikũmũgweta na rĩtwa, na akanjĩra angenia mũno, anjĩra rĩu ayuthi arĩa twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ, nginya ciana ciakwa, nĩ ingĩona mwana arĩ na kaũndũ nditeng'agĩrĩra kũmũjaji, ndĩmũtuaga mũrata, ngamũrehe ngamũrehe ngamũrehe, ngamwĩra akorwo nĩ njuĩrĩ yorenja ũndũ mũna, tũgakĩaria we na njĩra ya kũhorera kũhorera kũna, ngareka onake yarie. Anjĩra ayuthi akwa matigaga ona matarĩ erĩ, tondũ nĩ wambire wamũrehe, wacoka wathiĩ thĩinĩ wa altar kĩgongona-inĩ, wera Ngai mwathani angĩkorwo arĩ na kĩgongona kĩrakwo igũrũ rĩa mwana ũyũ, nĩ ndakĩmomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na mwana ũcio agakũrwo. Kũrĩa gwitũ nĩ tũrarĩ na crusade ya parish, na rĩrĩa twahoyaga crusade-inĩ, mũthenya ũrĩa Ngai ahete wa gũthiĩ kũhunjia, nĩ ndetire andũ tũhoe, mera mũndũ wĩna mwana na mũthuri wanangĩtwo nĩ maũndũ macio nĩ oke amũrũgamĩre, na tũkĩhoya. Na ndĩrakenire nĩ mawĩra marĩa ndĩraiguire ũrĩa Ngai ekĩte, ciorĩte mĩciĩ nĩ ciambĩrĩirie gũcoka nĩ ũndũ wa momora kĩgongona kĩa ngoma. Wamba kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩrĩaragia ũrĩte agacoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ti ũhoro wa gũthiĩ kũrĩa Tanzania, kana ũhoro wa gũthiĩ kũrĩa Mombasa, kana ũhoro wa gũthiĩ kũrĩa sha sharako sha Shakahora. Nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga na agacokia mahoya. Ta menya nĩ ũkũina rwĩmbo rwerũ nĩ mwana ũcio, nĩ ũkũina rwĩmbo rwerũ nĩ mũthuri ũcio, nĩ ũkũina rwĩmbo rwerũ nĩ mũtimia ũcio, nĩ ũkũina rwĩmbo rwerũ nĩ mũciĩ ũcio waku, nĩ ũkũina rwĩmbo rwerũ nĩ mwĩrĩ ũcio waku ũcio ũhatĩrĩirio nĩ ruo. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Inĩrai Ngai rwĩmbo rwerũ, nĩ ũndũ nĩ ekĩte maũndũ manene. Daudi thĩinĩ wa Thaburi 40 oigire atĩrĩ, gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie. Psalms 40 verse 1 in Kikuyu. Gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake akĩhũgũkĩra akĩigua kĩrĩro gĩakwa, akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ mũũro. Verse 2, o thĩinĩ wa itombo ya kũu mũtoro-inĩ, agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia. 3 akauga atĩrĩ, agĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ, o rwa ũgoci ngocage Ngai witũ naruo. Nao andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra, magwate kwĩhoka Jehova. Bwana asifiwe. Agĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ, ngocage Ngai witũ naruo. Ũyũ nĩ mũndũ warĩ mathĩna-inĩ, nĩ waigua arĩ irima-inĩ rĩ mũũro, nĩ mũndũ warĩ na thĩna mũnene mũno. Na rĩrĩa arĩ handũ hau rĩ, agĩkaĩra Ngai. Rĩmwe Ngai nĩ tũmũkayagĩra akaga gũtwehereria ũndũ ũcio o hĩndĩ ĩyo. Koguo rĩrĩa wathiĩ wahoya na waga kwamũkĩra, tondũ ithuĩ twendaga tũkahoya na tũkamũkĩra ũrĩo, rĩrĩa wathiĩ wahoya ũndũ na wona ndũnamũkĩra ũrĩa ũkwĩrĩgagĩrĩra, ndũgakue ngoro, tondũ mahoya maku matinorĩra thĩ. Nĩ kũrĩ ihinda rĩrĩa Ngai etereirie agakũrathima. Na akorwo kũrĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ kĩũru nĩ comparison game. Ithuĩ tũtirahoyaga na ng'ania, na ng'ania nĩ ararathimirwo, niĩ ndĩratigwo, koguo makwanga matinaiguo. Tiga kwĩhanania na mũndũ, nĩ kĩrathimo gĩake kĩrakinyire, nawe gĩaku kĩrĩ njĩra. Eterera ũkirĩrĩirie, vumilia, maana mvumilifu hula mbivu. Daudi alisema, nalimgoja Bwana kwa saburi, naye akanijibu, akasikia kilio changu. Akanipandisha toka shimo la uharibivu, toka udongo wa uterezi. Akaisimamisha miguu yangu mwabani, akaziimarisha hatua zangu. Verse 3. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndio sifa za Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Agĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ. Rĩrĩa ndĩinaga ũguo rwĩmbo rũrũ rwerũ, ngoiga ndĩrarĩ na cancer, Ngai arahonia. Ndĩrarĩ na diabetes, Ngai arahonia. Ciana ciakwa nĩ iratahĩtwo, Ngai aracicokia. Mũciĩ wakwa, biacara yakwa nĩ ĩrathirĩte, Ngai aramĩcokia. Ndaina rwĩmbo rũrũ rwerũ, aingĩ magoka kwĩhoka Jehova. Ũguo nĩguo Ngai arenda. Weterere nginya ndagĩka ya mũico. Rĩmwe nĩ tũkinyaga handũ tũkarakara, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta marakara. Unaomba, unaona hakuna jambo linatendeka, hasira zinakufanya uondoke. Harĩ mũndũ waugire hasira hasara. Harĩ karũgano karathiaga ka mũndũ mũtumia wagĩire kana mũthenya ũmwe na nũgũ hau hake nyũmba-inĩ, akuhĩ na nyũmba yake harĩ na mũtitũ wa nũgũ, na harĩ nũgũ yaciarire mũthenya ũmwe ũrĩa aciarire. Koguo kana ka nũgũ na kana gake marĩ arika, na mũthenya ũmwe rĩ, kana twana tũtũ nĩ twagĩthakaga, kana ka nũgũ gagathaka na kana, koguo kanũgũ nĩ kamenyerete nginya gũka mũciĩ, ona nginya bedroom nĩ gokaga na gagakora kana gakomete, gagagathakia, kana ona gagakoma o hau hau thĩ hakuhĩ na kana. Koguo twana tũtũ nĩ twatonyanĩte na manyina matiatũragia. Rĩu koguo mũtumia ũyũ ndarĩ na wasiwasi na kanũgũ karĩ gwake. No nĩ gwakinyire hĩndĩ mũthenya ũmwe mũtumia ũyũ akiumagaria mũtumia wokĩte kũmũcerera, na agĩtiga kanũgũ harĩ mwana makomete erĩ, kana karĩ gĩtanda-inĩ, kanũgũ karĩ haha thĩ. Agĩcoka gũcoka oima kumagaria mũtumia, agĩkora kanũgũ haha nja kaiyũrĩte thakame, moko thakame, kanua thakame, magũrũ hanya thakame. Akĩhiũkĩrwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie kũhiũkĩrwo nĩ kũũru. Akĩoya ithanwa, akĩringa kanũgũ maita matatũ. Kanũgũ gagĩtambararia magũrũ na moko, gakĩoya kanua igũrũ, agĩkua. Agĩcoka gũthiĩ harĩa kana karĩ, agĩkora kana karahuhia wega mũno gakomete, no haha thĩ harĩ nyoka ĩrĩa nene. Nyoka ĩno yendaga kũ-attack kana, kanũgũ gakĩhũrana nayo gakĩmĩũraga. Koguo thakame ĩno yarĩ moko, ndĩarĩ thakame ya kana, yarĩ thakame yao ya nyoka. Rĩu agĩcoka gũthiĩ arĩrĩte mũno, akĩoya kanũgũ ũguo, guoko gũkagwa, kĩongo gĩkagwa, kanũgũ nĩ gakuire. Nĩ ũragire kanũgũ nĩ ũndũ wa marakara, hasira hasara. Ndũkanarakare rĩrĩa wetereire Ngai. Na nĩkĩo kiugo kĩroiga ndũgathũithie riũa na kĩ na marakara. Rĩrĩa waigua nĩ ũkũhiũkĩrwo, ona harĩ mũtongoria ũraugire ũguo bũrũri-inĩ, arauga tondũ maũndũ nĩ maingĩ maroka rĩ, ũngĩigua warakara rĩ, we ina o karwĩmbo, na waina karwĩmbo nĩ ũkũhorera. Nĩ wonaga kwĩna mathiko, nyĩmbo irĩ kũinwo cia kũhoreria, ũkona bamĩrĩ ona moima na kĩeha, makainĩrwo nyĩmbo cia kũhoreria, magathomerwo kiugo gĩa kũhoreria, makahorera. Ndio maana mtu mmoja akasema wimbo ni sabuni ya roho, inatuliza roho, inafanya roho iliyosononeka kuinuka, kwa maana kuna nguvu katika wimbo. Koguo ũrĩ ona rĩrĩa wĩ mũciĩ waigua nĩ wokererwo nĩ maũndũ, just sing a song. Na nĩkĩo Daudi aroiga inĩrai Jehova rwĩmbo rwerũ, tondũ nĩ ekĩte maũndũ manene. Forget the former things, do not consider the things of old. I am doing a new thing, nĩ ngwĩka ũndũ mwerũ no gũkunũka oro rĩu. Koguo arĩa maingĩrire mũrango ũrĩa morĩtwo nĩ hinya magĩte thayũ, rwĩmbo rũrĩa ũgũkaga ũkĩinaga nĩ rwĩmbo rwa kũhotwo. Nĩ rwĩmbo rũ- no ũkorwo na ndũraire toro na ndũrarara toro tondũ wa ruo rũrĩa wĩna ruo ngoro, ruo rũrĩa wĩna ruo mwĩrĩ, ruo rũrĩa rwĩna ruo mũtũrĩre-inĩ. Nĩ kũrĩ Ngai ũreka ũndũ mwerũ na nĩ ũgũkunũka oro rĩu na nĩ ũkũina rwĩmbo rwerũ, rwĩmbo rwa ũhotani. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio ndĩkie, Johana akĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere na thĩ ya mbere nĩ kwehera cieherete. Maũndũ ma tene no nginya mehere, na ũngĩikara na maũndũ ma tene nĩ magũtũma, nĩ makũgirĩrĩria maũndũ maya merũ gũka. Johana augire ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ igemetio ta mũhiki agemeirio mũthuriwe, kama vile bibi harusi anapambwa kwa sababu ya bwana wake. Arĩa maneka ũhiki marĩ airĩtu, kana ona atimia mũgekĩra gĩcungi kĩa white, nĩ muonaga gĩcungi kĩu ũrĩa kĩriragĩrio. Elder, weka ũhiki wageithirio nĩ ciana nyingĩ mũno, no ndigwĩciria kũrĩ ciana ciathire kwao kuga nĩ twageithia mũhikania. Ciana ciugaga twageithia ũ? Ona angĩkũgeithia maita 10, tondũ mũndũ ũrĩa wonagwo nũ nĩ mũhiki na ũndũ wa nguo ĩrĩa ekĩrĩte. Ta rĩu ũngĩkĩra thuti ũhikanie kũrĩ Saturday, Sunday ũroke na thuti ĩyo itingĩario. No mũhiki aroeka ũhiki Saturday, ũcoke wone aingĩra harĩa atĩ nĩ Sunday best na gĩcungi akĩnyitaga ũguo, kana arĩ na kairĩtu karamũnyita ũguo. Andũ mangiuga mwanake ũcio nĩ arahikirie mũirĩtu wĩna kĩ, wĩna gathĩna kĩongo, tondũ nguo ĩno nĩ ya mwanya na ĩkĩragwo rĩmwe, ndĩkĩragwo rĩngĩ, tondũ nĩ ya igongona rĩu. Nĩkĩo muonaga atimia aya makĩinia mũirĩtu marutĩte nyũmba matware ngari-inĩ rũcinĩ, akarĩrwo nginya macuka nĩgetha ndakae kũhutio, tondũ ĩngĩhutio hanini nginya nĩ karoro nĩ yathũka. Wakĩona atimia mainĩtie mainĩtie atwarwo ngari-inĩ, agĩkinya ngari-inĩ no kũrĩra mũirĩtu, tondũ kũrĩ atimia gatagatĩ-inĩ kao mokire na nia njũru. Rĩu andũ mareciria mũirĩtu ararĩra nĩ gũtiga aciari kana kuma kwao, no mũirĩtu ararĩra angĩhumbũria ũguo ndwara iria ikĩtio, tondũ akĩinia ũguo kũrĩ atimia marathiĩ magĩkaga atĩa? Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ mĩtugo mĩũru. Ndũĩ ithuĩ tũtioyagwo macaria arĩa ithe witũ nĩo marũtũngaga kwanja airĩtu. Rĩu tiga atimia na we wanakorwo na mũtugo wa gũkunyana na wĩharĩirie kuma o mũciĩ, tiga o nĩ ũru. No ũkorwo nĩkĩo wakua atarĩ ahika, tondũ nawe no ũiru. Hau tiho ngiuma, nyuma ũhoro wa nguo ĩno. Johana akĩona aikũrũkĩtio igũrũ rĩerũ, onei kĩrathimo ũrĩa gĩũkaga kĩrĩ kĩgemu. Ngai atua gũkũrathima nginya andũ arĩa marakũnyararaga, ona andũ arĩa marakũrumaga, ona andũ arĩa marakũiraga, nĩ mariuga nĩ kũrĩ Ngai. Gũtiramakania, reke Penina makũnyarare, reke arĩa marakũmena makũmene, no nĩ kũrĩkinya handũ Ngai akwambararie. Maitho marĩa makuonaga ũkĩharũrũka no mo makona ũkĩambatĩra. Koguo tigana na andũ ũrĩa maragia. Na mũini wa rwĩmbo araugire tigana na andũ, andũ no makwaria gwaku mũciĩ, no makwaria ĩ, ona wagĩa gakari kerũ, ona waka kanyũmba kerũ, no cikwario. Ona wahĩtũka andũ na gakari kerũ na ndũkũmonaga chairlady, wahĩtũka ũguo na ndũkuonaga mũndũ ma, ũkona side mirror na rĩngĩ ndũkuonaga mũndũ. Aratũhurĩria rũkũngũ, ona ithuĩ nĩ tũkagĩa citũ. Ndũkagĩa ngĩkorwo gũtũra na ũiru. Wona mũndũ akena kena, wona mũndũ arathimwo kena. Rĩrĩa wona mũrũ wa ithe witũ kana your neighbor nĩ arathimwo na kanyũmba kerũ, cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ rũciũ nĩ gaku. Na nĩkĩo kiugo kĩroiga thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 12 ũhoro wa ciĩga. Mwĩrĩ ũrĩ ciĩga nyingĩ, no kĩga kĩrutaga wĩra wakĩo na nĩ ciendaine mũno. Maitho ma thibitarĩ gũtwara magũrũ magathiĩ na timo maraigua ruo, moko magathiĩ na timo mara, ũrĩ waigua moko maugĩte nĩ matigwo tondũ nĩ iniũrũ rĩgũturaga. Kana tondũ nĩ igego ũgũthiaga gũkũrwo, ũkaigua gũtũ kwauga niĩ ndigũthiĩ, kũrĩ ũndũ ngwendaga kũigua rendio-inĩ kana kĩĩ-inĩ. Maitho magathiĩ, watua nĩ wakoma thibitarĩ, ciĩga ciothe igakoma. Na rĩngĩ nĩ kũgũrũ gũkũrengetwo, no ciĩga ciothe igakoma. Rĩrĩa kĩndũ kĩagĩa na kĩndũ, rĩrĩa wekĩra gathaa kega, ũkaigua kanua koiga thaa yakwa, na tiko gekĩrĩte. Rĩrĩa wagĩa na nguo njega, ũkaigua kanua koiga, nguo yakwa, na tiko gekĩrĩte. Rekei tũtuĩke a gũkenagĩrĩra kĩrathimo kĩa arĩa angĩ. Na rĩrĩa ũmwe witũ aracaya, tũgacaya hamwe nake, nĩgetha tũrathimwo. Tũrĩ oho andũ a Mwathani. Ambararia guoko uge, nĩ ndĩkenagĩra kĩrathimo kĩa neighbor thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu nĩho aiguire mũgambo akĩrwo maũndũ mothe nĩ kũmerũhia ndĩramerũhia. Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ. Riganĩrwo nĩ ma tene. Ũmũthĩ nĩ ma tene kweheria, kweheria. No ũkorwo ũkoretwo ũkĩririkana maũndũ ma tene. Ona rĩngĩ nĩ ũraririkana ũrĩa wekirwo nĩ mũndũ, ũgatũra ũtakũmwarĩria, ũtakũmũgeithia. Riganĩrwo. No mũrekere. Tondũ Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ. Ni enzi ya kutenda mambo mapya, kwa maana Bwana ameshuka na atatenda mapya katika jina la Yesu. Nĩndarĩkia. Kei tũhoe. Tokorwo wĩ hau na nĩ waigua nĩ ũkoretwo ũkĩgerera maũndũ-inĩ maritũ, ũkageria kũina rwĩmbo no ndũngĩrũina tondũ ũrĩ ũkombo-inĩ. Ũreciria o maũndũ ma tene, nĩ ũhahũrĩtwo nĩ maũndũ marĩa ũcemanĩtie namo, ũkaigua ndũrĩ na thayũ na ndũrĩ na gĩkeno. Nĩ mũciĩ waku, nĩ mũtũrĩre waku, nĩ health yaku, na nĩ ũkinyĩte mũico. Ũkahenio nĩ Shetani agakwĩra ũyũ nĩguo mũico waku. Nĩ kũrĩ Ngai ũroka gwĩka ũndũ mwerũ, ũkaina rwĩmbo rwerũ. Wakinya mũico Ngai akoerera akambĩrĩria. Nĩ tũkũhoya hamwe nawe. We wĩ na ũndũ ũgũthĩnĩtie, ũrĩ wa mũciĩ, ũrĩ wa mũtũrĩre, nĩ tũkũhoya. Ũrĩ nĩ health yaku, nĩ tũkũhoya. Nĩ tũkũhoya nawe we ũraigua ciana ciaku nĩ cianangĩtwo. Ihinda rĩrĩ andũ aitũ ethĩ ona arũme aingĩ nĩ manangĩtwo nĩ ndawa cia kũrebia, ũnyui, ũrĩu. Kĩgongona kĩu gĩgathamaka nginya ũgakinya mũico. Ciana ciaku kana andũ mwĩtanĩtio nao, rĩngĩ nĩ ciana cia mũrũ wa nyũkwa kana cia mwarĩ wa nyũkwa kana cianyu, kana mũndũ wa itũũra rĩanyu kana wa mũciĩ wanyu ũraigua nĩ anangĩtwo, mũrũgamĩrĩre, nĩ tũkũhoya. Rĩu nĩ gĩkundi gĩa kerĩ. Gĩkundi gĩa gatatũ, nĩ ũraigua wĩtĩkio waku ũrĩ thĩ. Wakinya handũ nginya ũkaigua ndahoya, ndĩrona mahoya ta matarathiĩ handũ, ona ũgatiganĩria. Kũrĩ ũtiganĩirie mahoya, kana kũrĩ hakuhĩ ũrĩ gũtiganĩria. O nĩ ũrona gũtirĩ ũndũ ũrekĩka. Ndĩrenda gũkwĩra nĩ kũrĩ ũndũ ũrekĩka. Na no ũkorwo ũrenda gũthiĩ rĩrĩa Ngai arenda gũka ũkũrathima. Tiga gũtiganĩria. Mungu anakuja na anakubariki na anakutana na mahitaji yako kadri ya nguvu zake. Onawe nĩ tũkũhoya nawe gĩkundi kĩa mũico. Nĩ ũraigua nĩ ũkwenda kũhonoka. Ndũrĩ wahonoka na nĩ waigua mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkwenda kũina rwĩmbo rwerũ. Ungependa kuokoka uimbe wimbo mpya wa wokovu. Yesu anaweza. Ũrĩ hau nawe iroto ciaku nĩ ikinyĩte mũico. Ũkarota ũtuĩkĩte kĩna, ũkĩenda gũtuĩka kĩna na kĩna. Ũkageria juhudi ciaku ciothe ikorĩra thĩ, na arĩa mwanathoma nao ũkamona me mbere yaku na marathimĩtwo mũno, ũgakua ngoro. Usife moyo, Bwana yuanja kukutembelea na kukubariki. Baraka yako bado inakuja, usiogope. Huu ni mwaka wa baraka. Tũkũhoya na andũ acio othe ndagweta. Ũkuoya guoko gwaku harĩa ũrĩ tũhoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ambararia guoko kũu, nĩ wega. Rĩngĩ nĩ mũciĩ waku, nĩ mũtũrĩre waku, nĩ health yaku, mũndũ waku anangĩtwo kana mũndũ wanyu, kana ona nĩwe mwene. Nĩ ũraigua ĩĩ, ningependa tuombe pamoja. Nyosha huu mkono wako juu, tuombe katika jina la Yesu, maana yote yawezekana kwa imani. What is impossible with man is possible with God. Mothe nĩ mahotekekaga. No ũrũgame harĩa ũrĩ. Tũtirĩ na mahinda, tũkũhoya nawe ũrĩ o hau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũgama na ũnyite ũndũ ũcio ũgwetere Ngai ũrĩ o hau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Acio mambararĩtie moko nĩ mathiĩ na mbere na kũrũgama, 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 tũhoe, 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 tũhoe. We wĩ hau ũkuoete guoko kana onawe ũtakuoete na nĩ ũraigua ĩĩ nĩ ũkwenda kũhoera ũndũ mũna, tũhoere ũndũ mũna, rũgama, rũgama nginya we ũraigua nĩ ũkwenda kũhonoka, rũgama, ũyũ nĩguo mũthenya waku wa kũhonoka katika jina la Yesu. Rĩngĩ nĩ biacara yaku yamomokire na ũgeretie kũmĩũkĩria nĩ ĩremete, yote yawezekana kwa imani. Bwana atakufanya uibe wimbo mpya kwa maana ni muweza wa yote. Simama tuombe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndĩrenda ngĩhoya ihoya rĩrĩ ũgwete ũndũ ũcio watũma ũrũgame. Bwana yuakutegea sikio na anasikia maombi yako, mjulishe, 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 mjulishe. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Kũrĩ Ngai matu-inĩ ũiguaga mahoya maitũ. Ambĩrĩria kũgwetera Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mawĩko maku we Ngai nĩ mangegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, unjĩkago magegania na ndũndĩhagio nakĩ, erirĩria gũgũtũkia hana. Twambararie moko maitũ tuge wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ambararia moko maku uge wĩ Ngai. Ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩhitho wakwa mũrũmu. Wĩhitho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro yakwa. Ndakũnengera ngoro ĩno. Ta igongona itheru. Ta igongona itheru. Na nowe niĩ njetereire. Na nowe niĩ njetereire. Gatũrũme ka Ngai. Ndona ũthiĩte Kano kano nĩ niĩ. Ũnjĩkago maũndũ mega. Ũnjĩkago maũndũ mega. Tondũ nĩ ũnyendete. Tondũ nĩ ũnyendete. Ingĩkwĩhia ũkanjohera. Ingĩkwĩhia ũkanjohera. Na ũkariganĩrwo. Na ũkariganĩrwo. Na niĩ ngerirĩria mũno. Ngerirĩria gũgũtũkia hanane. Twambararie moko maitũ tuge wĩ Ngai. Wĩ Ngai mahinda mothe. Noguo nĩguo Ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩhitho wakwa mũrũmu. Wĩhitho wakwa mũrũmu. Njũthĩrĩirie. Nowe niĩ njũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro ĩno. Ndakũnengera ngoro Ta ĩno. igongona itheru. Ta igongona itheru. Na nowe niĩ njetereire. Na nowe niĩ njetereire. Gatũrũme Thiĩ na mbere na kwĩra ka Ngai, thiĩ na mbere na Ngai. kwarĩria Ngai, thiĩ na mbere na kwarĩria Ngai. Mwathani Ngai, thikĩrĩria kĩrĩro kĩa andũ aku. Mwathani, rora aya marũngiĩ mbere yaku magĩgũkaĩra nĩ tondũ wa maũndũ macio maragweta. Nĩ ũraigua Ngai, nĩ ũraigua ũhoro wa mũciĩ ũcio, nĩ ũraigua ũhoro wa mũtũrĩre wa mũndũ ũcio, mũtumia ũcio, mũthuri ũcio, mwanake ũcio, mũirĩtu ũcio. Ngai, nĩ ũraigua andũ mararũgama magĩkaya nĩ ũndũ wa andũ ao matahĩtwo. Ngai ithe witũ, ĩtĩkĩra Jehova kũmacokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũraigua ũgĩkaĩrwo nĩ andũ arwaru makoretwo marwarĩte mena ruo kana makarwaria andũ ao. Ngai nĩ ũraigua, ĩtĩkĩra kũhonania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ũndũ kwĩna hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũraigua Ngai, biacara ĩyo ĩkoretwo ĩmomokete ĩkageria kũriũkio, nĩ ĩrokĩra. Mwathani, nĩ ũraigua, Jehova na ũndũ wa hinya waku ĩkĩra kanua ka mũndũ ũcio rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũraigua ũhoro wa iroto cia andũ ethĩ arũgamĩte mwathani makageria gũkinya na makaremwo Jehova, kana makona arĩa me mbere yao nĩ mathire na magĩthiĩ iroto ciao igĩkinyanĩra, makorwo nĩ hinya, macokerie hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Riũkia iroto ciao na ũkinyanĩrie nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twagũkumia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũrũngio ũguo, angĩkorwo kũrũgamĩte kũhonoka, kama ulikuwa umesimama kuokoka, tafadhali uachwe ukiwa umesimama. Tuombe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Yarogoshwo. Nĩ ndacokia ngatho nĩ gũkorwo hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakena nĩ kwamũkĩrwo charity. Ngai aromũrathima. Nĩ ndamwendera kiumia gĩkĩ tũrambĩrĩria rũciũ kĩerũ, irathimo cia Ngai. Ngai aromũrathima. Asante sana. Thank you, Evangelist John. Watuonia ngana nĩ watwĩra tũriganĩrwo nĩ mara ma tene, tũinĩre Ngai rwĩmbo rwerũ nĩ tondũ nĩ ekĩte magegania na no agwĩka magegania igũrũ rĩa o ũmwe witũ. Thank you na Ngai wa muoyo akũrathime. Thank you very much. Mahinda maya nĩ mahinda ma maruta kana mĩhothi itũ, na tũgũtongorio nĩ Elder Jaga. Ngoro yakwa ĩgwetereire na ningĩgakũnyotera o ta thwariga ya werũ ũrĩa yanagĩria ithima. Ngoro yakwa, ngoro yakwa ĩgwetereire oi, na ningĩgakũnyotera o ta thwariga ya werũ ũrĩa ũrĩa yanagĩria ithima. We nĩwe, we nĩwe maĩ ma muoyo, ũnyotore, ũnyotore ngoro yakwa, wĩ mũgate, wĩ mũgate wa gũtũũra, ũkĩhũnia, ũkĩhũnia ngoro yakwa. We nĩwe, we nĩwe maĩ ma muoyo, ũnyotore, ũnyotore ngoro yakwa, wĩ mũgate, wĩ mũgate wa gũtũũra, ũkĩhũnia, ũkĩhũnia ngoro yakwa. Ngwenda gũcemania nawe nyinage ta rwa Jakubu, nyinage atĩ nĩnguonete, ngoro ĩkĩmenye gũkena. Woi, ngwenda, ngwenda gũcemania nawe nyinage, nyinage ta rwa Jakubu, nyinage, nyinage atĩ nĩnguonete, ngoro yakwa, ngoro ĩkĩmenye gũkena. We nĩwe, we nĩwe maĩ me muoyo, oi, ũnyotore ngoro yakwa, wĩ mũgate, wĩ mũgate wa gũtũũra, nĩwe ũkĩhũnia ngoro yakwa. Iwe nĩwe, we nĩwe maĩ me muoyo, oi, Baba, ũnyotore ngoro yakwa, wĩ mũgate wa gũtũũra, ũkĩhũnia, ũkĩhũnia ngoro yakwa. Jesu nduthũrĩra ithima tũrĩa wĩkĩire Ngai nĩguo muoyo wakwa ũtũũre ta wa kana ka Ngai. Jesu, Jesu nduthũrĩra ithima tũrĩa, tũrĩa wĩkĩire Ngai nĩguo, nĩguo muoyo wakwa ũtũũre ta wa kana ka Ngai. Iwe nĩwe, We nĩwe maĩ me muoyo, ũnyotore, ũnyotore ngoro yakwa, wĩ mũgate, wĩ mũgate wa gũtũũra, ũkĩhũnia, ũkĩhũnia ngoro yakwa. Iwe nĩwe, We nĩwe maĩ me muoyo, ũnyotore, ũnyotore ngoro yakwa, wĩ mũgate, wĩ mũgate wa gũtũũra, ũkĩhũnia, ũkĩhũnia ngoro Gakũnyotera ota thwariga ya werũ ũrĩa ũrĩa yanagĩria ithi ngoro yakwa ĩgwetereire na ningĩ gakũnyotera ota thwariga ya werũ ũrĩa ũrĩa yanagĩria we nĩwe we nĩwe maĩ me muoyo ũnyotore ũnyotore ngoro yakwa we mũgate nĩ mũgate wa gũtũũra ũkĩhũnie ũkĩhũnie ngoro yakwa nĩwe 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 maĩ me muoyo. Bwana asifiwe. Rekei tuhoe. Nĩ twakũgatha Ngai witũ na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie Ngai witũ, ona watũrathima Mwathani, watũhe kamweke ga kũigua kiugo gĩaku, watũhe kamweke ga gũkũgoca, ona watũhe kamweke ga gũkũinĩra Ngai witũ. Rĩu Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ tũgũkũhoya nĩ tondũ wa andũ arĩa mokĩte gĩikaro gĩkĩ Ngai witũ marĩ na icunjĩ cia ikũmi, marĩ na mĩhothi ĩno twahotha Ngai witũ, twakũhoya wĩtĩkĩre gũciamũkĩra Ngai witũ. Nĩ tũraciamũrania na iria ingĩ ciothe Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ tũrathimĩte nacio, ici tũgaciamũrĩra o wĩra waku mũtheru Ngai witũ. Nacio ciĩranĩro iria wĩranagĩra Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa marutĩte indo Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ kũringana na kiugo gĩaku, ĩtĩkĩra gũtũkinyĩria, nĩ twakũhoya, nĩ twagũthaitha. Arĩa maruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, wĩtĩkĩre Jehova Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ kũmakũmĩra memenyi na ningĩ ona kũhingũra ndirica cia igũrũ ta ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩaku kiugĩte. Na arĩa maruta mĩhothi ĩno ĩngĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra kũigua mahoya marĩa marakũhoya Ngai witũ, nĩgetha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ tuonage wega waku na ũtugi waku. Tũrana na ithuĩ kiumia gĩkĩ Ngai Ithe witũ mwega, tũgĩcoka haha hwaĩ mũthenya wa Sunday, tũgacoka tũkenete tũcanjamũkĩte nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwĩkĩire. Nĩ tũrakũhoya ũguo Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mũrũguo Jesu Kristo mũhonokia witũ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa ikũmi rehei please. We niwe maĩ me muoyo ũnyotore ũnyotore ngoro yakwa we mũgate nĩ mũgate wa gũtũũra ũkĩhũnie ũkĩhũnie ngoro yakwa iwe niwe we niwe maĩ me muoyo ũnyotore ũnyotore ngoro yakwa we mũgate we mũgate wa gũtũũra ũkĩhũnie ũkĩhũnie ngoro yakwa. Thank you. Tũrĩ arathime mũthenya ũcio wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Kibaki Robert. Kristo nani twĩ ndũgũ nĩ ahonoketie na rĩu tũkorwo ngamũici ngamwendithĩria kiumia kĩega kĩa irathimo na gĩa kuona indo. Thengiũ Mwathani, nĩ thengiũ nĩ Mwathani. Nĩ twakinya mũthia wa kĩgongona gitũ na tũgũcokia kĩrĩkanĩro vestry na rwĩmbo 201 rũra rwerũ na rũra rũkũrũ 161. Tũrũgamei. Gũtirĩ mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro, gũtirĩ ona ũmwe. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Nĩ kũrĩ ũngĩ mũthingu take, gũtirĩ ona ũmwe. Gũtirĩ ona ũmwe. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia, gũtirĩ Gũtirĩ ona ũmwe. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Mwana wanatigwo nĩ Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Kana mwĩhia wanaregwo nĩwe, gũtirĩ ona ũmwe. Jesũ, Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Hallelujah.